Tariki ni 3 mweri wa mugwanja mwaka wa 2023. Karibu sana mweri wa kanana, tuthiete wega muno makiria. Ninguriganirwo ngariganirwo turarugirie mweri. Karibu ngonyitio geni rucini rwa umuthi ni warahuka oro wega. Heho iragutwara atia, warahuka we mwena uriku? Karibu sana guku kwa Muthingi TV, ceceni iri ranyita wega kayukio ni a Kenya, ahuri a biacara guku bururi-ini na nja ya bururi. Tumemerekagia na rũthiomi rwa Gikuyu kuma imwe kwa imwe guku Lavington, muciĩ munene wa Nairobi. Karibu sana, ngiguterefania njitagwo Muthoni wa Wambugu, na no kinjite Muthoni wa Wambugu-Nyarari kuria mwena wa Facebook, na no waranirie hamwe nanie kuhitukira page oro iyo, na ningi no kiaranirie hamwe nanie kuhitukira Muthingi TV. Rucini rwa umuthi cihandite wega thaa 3 na riu ikahitukia ndagika 3 ni kuga batie gukorwo ngimumurikira maria tukiri namo maundu matiganite ndimwarire muthenya wa umuthi uria ugitarie. Karibuni sana o ringi, tabarira ni ya Igaguriro na ningetwo Muthoni wa Wambugu. Karibu sana na ningatho muno. Reke nyambe ndambure njamba imwe igwitwo engineer Njoroge. Asante sana. Ariko uria mwena wa Nanyuki na ni wira mwega muno arakiruta. Ni njamba irutaga mawira ma gutigirira nyumba ni ciagia koria ciagereire na iria ciakirwo citagereire igakorwo igithondekwo. Na ni ngatho muno muno makiria engineer. Tutakuwa tukionana maana ni harurukite mwena wa Nanyuki muthenya wa Saturday, na tugaiko tugikionana. Na ni ngatho muno ni gutuyukia na njira nene kuria Nanyuki na Rumoro, Nyeri, kuria Thaya, Murang'a, kundu guothe kuria mutwamukagira. Asante sana na ngatika ni wendo uyu na ndugu ino tugitumite ni gatagati gakwa na we mwiroreri witu. Tugacokia ngatho muno ithuĩ tabarĩra Igaguriro tukauga tukinyirio hau na Ngai agatuika wa kumurathima. Na ni ngatho muno makiria rucini rwa umuthi ndina ciugo nyingi ni cia gukena, nyingi ni cia gucokia ngatho ni tondu ni muthenya wa kiroko ro wega. Muthenya wa umuthi ni TBT Thursday, na kire TBT ni kwiririkania uria twagekaga maundu hau kabere. We wekaga kaundu kariku? Igua TBT ni wiririkanagia ki? TBT ni thiku ciana hau kabere, na koguo no ngiririkane miaka ina kana miaka ina mihituku TBT ndiramenya wega, no ni hario maundu maria wekaga kuringana na ikereka riaku ria miaka kana haria miaka yaku irugameire, ugaikiona kurio maundu wekaga mamwe makiri mange ni thina andu na kiria kimakagia ni uria andu mekaga maundu kuria mwena wa Kisii, Kisumu, Mombasa, wathie Nyeri, wathi kuria Kiserian kwa engineer, wathi kuria mwena wa Nanyuki, wathi kuria Thaya. Maundu macio mothe ni mahananaga, gakirigwo kaigwa kiri na a common denominator, na andu matiagikoragwo magiceranira ndikana andu mandikanagira marua na gugithi kundu kwario na mathina makuo in sector ya communication na transport. No ngagikena tondu maundu ni mako makihana na mithako wathi kuria mwena wa county stiganite ukona ni yahananaga. Koguo muthenya wa umuthi TBT yaku niki kiuraririkana? Wathakaga muthako uriku? Wari bano kana wabanya? Araniria hamwe nanie na tuko tugikimurika maundu macio mothe. Twi live kuhitukira Facebook page Muthingi TV na kwaraniria hamwe nanie, na nigukona njamba igire tukimurika ngatheti rucini rwa umuthi, na nigetha tukirore thiini wa maundu maria makirikuo. No mbere ya macio mothe reke nguthomere kiugo kia Ngai, na nigetha gikorwo gigitutongoria wiki ino yothe turatongorio ni kiugo kia Jehova, ni tondu niwe hinya witu na niwe uteithio witu. Rucini rwa umuthi turamuhe mwihoko witu kana tukaiga mwihoko witu hari Ngai. Ni tariki 3 mweri no mwithi muno makiria, na kinyagia hau tukauga Ngai ni Ebenezo. Ni mweri wa kanana na turenda kugwa nyarĩrĩ-inĩ cia Jehova, tugithie na mbere na proclaim kana declare kana kuthie na mbere na kwigwatira tukiuga mwaka uyu kana mweri uyu ni wa kirathimo hari ithuĩ. Gethome ibuku ria Ngai kuma maundu ma matuko ma tene. Giki ni kiugo ndiakorirwo ngithoma muthenya wa ira, kirangenia muno. Maundu ma matuko ma tene, first of maundu ma matuko ma tene ngwiciria na githungu ni Leviticus. Ni Leviticus maundu ma matuko ma tene. Reke ndimirore Bible-ini hari karumbo twainaga Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Na ngimithoma ni maundu ma matuko ma mbere imwe kamuhari ga inya kamuhari ga kenda oro hamwe na 10. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri, na riri kwari mundu wetagwo Jabezu wahetwo gitio gukira andu aria angi a mucii wao. Nyina amuheire ritwa riu tondu amuciarire na ruo runene muno. Kiugo kia Ngai gigathie na mbere kamuhari ga 10 gikauga, no riri Jabezu akihoya Ngai wa Israeli atiri,
ndaguthaitha Ngai undathime na uhe bururi munene ikaranagia nanie na ungitagire ndikanone undu ona uriku ungijiguithia ruo. Nake Mwathani akimucokeria mahoya make akimuhe kiria ahoete. Nä kå rä rwä mbo rå inagwo rå kä gemainie na Jabezu rå inätwo nä Ruthu wa Mwä rwä mbo nyendete må no. Jabezu rä atä Jabezu kä rä ra njenjeria rä twa rwä mbo rå we nä waruona Ngai må rathimi. Yes, rwä tagwo Ngai må rathimi. Rwä mbo rå ngä rå thikä rä ria nä rå koragwo na mandĩko maya kuma maũndũ ma matukũ ma tene ya mbere na nä 4:9 na haha nä Jabezu, rugano rwa Jabezu acerirwo nä nyina hä ndä ĩyo nĩ ageragĩra maũndũ maritũ mũno makĩria na kinya rĩngĩ ũguo nĩguo tũkoragwo situation iria tũkoragwo thĩinĩ wacio ũgakora maita marĩa maingĩ nĩ twahe marĩtwa situations kana ona andũ kana ona ciana kũringana na maruo marĩa tũragerera na ũguo noguo nyina wa Jabezu ekire akĩmũhe rĩtwa no rĩtwa rĩu rĩakorirwo rĩkiuga ruo kana rĩonanagia maruo maingĩ na ririkana nĩ twĩragwo maita maingĩ rĩtwa nĩ rĩkĩrĩ hinya no Jabezu nĩ akinyire handũ agĩtaũkwo rĩtwa rĩake nĩrĩo rĩngĩ rĩamũrehagĩra mathĩna marĩa agĩcemanagia namo na akĩhoya Ngai ihoya rĩrĩ akĩmwĩra Ngai wakwa na rĩrĩ Jabezu akĩhoya Ngai wa Isiraeli atĩ ndagũthaitha Ngai ũndathime na ũhe bũrũri mũnene ikaranagia naniĩ ũngitagĩre ndikanone ũndũ ona ũrĩkũ ũngĩnjiguithia ruo. Nake Ngai akĩmũcokeria mahoya make akĩmũhe kĩrĩa ahoete. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩkĩ kĩu kĩana kũiguithia ruo nĩkĩ kĩu kana rĩgĩũka rĩkuĩte maũndũ matakĩrĩ mega rĩngĩ wanacemania na rũhuho rwa maũndũ matakĩrĩ mega mweri-inĩ ũyũ wa kanana ũgoka ũkuĩte rĩngĩ ikuũ ũgoka ũkuĩte mĩtino ũgoka ũkuĩte ndwari no hoya Ngai na nĩgetha akorwo agĩgũcenjeria. Thiĩ na mbere na kũmũthaitha no mwĩre Ngai ũyũ nĩ mweri waku ũyũ nĩ mwerũ twĩ thikũ ya gatatũ Jehova twakwambĩra mũthenya ũyũ ũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ mweri ũyũ wĩ wothe twarana hamwe na ithuĩ. Hoya ihoya rĩrĩ rĩa Jabezu nake Ngai nĩ agũkorwo agĩgĩteithia. Rĩrĩ ihoya na mandĩko maya ndĩrakorirwo ngĩtũmĩrwo nĩ my own bishop, my beloved bishop, mũtumia nyendete mũno makĩria ũgwĩtwo Bishop Teresia Wambui Kahiga wa Church of Revelation God's Power Ministry. Nĩona kĩrĩ kiugo kĩega mũno makĩria kĩrĩa tũgũthiĩ nakĩo thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mweri wa ũmũthĩ tũkĩra Ngai akorwo hamwe na ithuĩ athiĩ mbere atwaramĩrie mĩhaka angĩkorwo nĩ ũronaga wiganĩrĩte thĩinĩ wa kanyũmba kau wikaraga ka bedroom 3 kana 4 aca araramia makũmbĩ maku. Hoya ta Jabezu akwaramĩrie mĩhaka na atuĩke wa gũkũrathima na makĩria akwehererie ruo maruo marĩa tũkoragwo namo ngoro-inĩ atuĩke wa kũmahonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arotuĩka nĩwe kĩmũrĩ gitũ na agĩtũteithie maũndũ-inĩ mothe. Tindani thayo na Ngai amũmenyerere. Nĩ ngatho mũno ndĩrona andũ aingĩ mũno nĩ matũkoragwo magĩtwĩrorera kũrĩa ma supermarket magĩkĩendia ceceni ciao oro hamwe na mĩkawa-inĩ. George Gatero erega kũnjĩra ndorera rĩ thibitarĩ-inĩ na nĩ pole sana ngehoka nĩ ũkĩhonete tũtina gũkĩrũranĩria no tũgaithie na mbere kwendithĩria andũ arĩa othe arwaru kuhona kwa na ihenya na arĩa othe maragirĩka ngoro Ngai arũtuĩka wa kũmomĩrĩria na kũmagiria maithori thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tukĩingĩra ikereka-inĩ rĩngĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũcenjie gia na nĩgetha tũmũrĩke marĩa tũkĩrĩ namo ngathĩti-inĩ mothe meragwo nĩ maitũ marĩa mothe matũkoniĩ na no nginya tũgĩkorwo tũkĩmamũrĩka. Ndĩna ngathĩti ya The Daily Nation oro hamwe na ngathĩti ya The Standard rũcinĩ rwa ũmũthĩ tarĩki 3 mũthenya wa gatatũ harĩ mweri. Ngathĩti iratwĩra atĩa na nĩ mũthenya wa kana harĩ kiumia mũthenya wa ũmũthĩ bino na Thursday TBT Thursday edition. Thina mbere na kwaranĩria hamwe na ithuĩ na ngĩikia maitho thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard ĩrauga round 2 talks fly into headwinds maya mothiũ makahanana na ngathĩti ya The Daily Nation nayo rauga make or break crisis talks. Haya nĩ gwetha kĩhonia kĩgiĩ bũrũri witũ wa Kenya na ndĩrona atongoria arĩa magĩtambũrũkĩtio na warie thĩinĩ wa ngathĩti ici nĩ mũtongoria wa gatano wa bũrũri wa Kenya William Samoei Ruto oro hamwe na mũtongoria wa mũng'ethanĩro na ningĩ nowe ũtongoretie mwahũ wa Azimio Raila Odinga. O erĩ nĩ maragĩkorirwo magĩcagũra o mũndũ timu yake ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩkĩrehe ũiguithanio harĩ mĩario ĩrĩa ĩtanyĩtwo mbere ya mũtongoria wa hau kabere wa bũrũri wa Nigeria Obasanjo.
Ngathĩti ya The Standard ũguo noguo tarĩirie na atongoria arĩa maragĩkorirwo magĩcagũrwo kuma Kenya Kwanza mothiũ mao makahũrwo mbica nĩ ngathĩti ici cierĩ, na ũguo nĩguo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩkĩarĩria ikereka-inĩ rĩrĩ tũkĩmũrĩka na gwakĩoneka kũrĩ kwaga kũiguithanĩria na kinyagia nĩ matua marĩkũ mararũmĩrĩire kũngĩgakinya Kimani wa Icũng'wa nĩwe gũtongoria Kenya Kwanza na gũgatuĩka atĩ ningĩ nake Kalonzo Musyoka nĩwe ũgũkorwo gĩtongoria Azimio. Nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ĩrakorirwo ĩkĩrũmĩrĩrwo? Amwe angĩ ndiramona thĩinĩ wa ngathĩti ĩno, ndikĩũĩ kana kabira nĩ kĩndũ kĩmwe gĩtambũrũkĩtio na warie, nĩ tondũ ngĩrora Kenya Kwanza twarora nĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, Kimani wa Icũng'wa nowe ndĩrakĩona, na ngakĩona Cecily Mbarire wa kuma kũrĩa mwena wa Embu. Maya nĩ tũkũmũrĩka na warie ngathĩti-inĩ citũ. The World Coin Operations Suspended, twakĩonire raini nene mũno a Kenya magĩgĩthiĩ na mbere kũheana data ciao na information ciao, no tũgakĩona hihi kwaia gũkorwo nĩ kwĩhingũrĩra marehingũrĩra maũndũ mao kuma maũndũ marĩa mangĩmarehera kana mangĩcũngĩrĩria maũndũ matakĩrĩ mega hau thutha-inĩ, nĩ tondũ gũkĩgakinya kũheo mbeca ici nĩ gũgĩkiuga no nginya ũkorwo ũkĩheana data yaku kana personal information, umĩte kũ, ciarirwo kwa, ciari marĩ ũũ, na kinyagia transaction ciaku cia thimũ na maũndũ macio mothe tũkĩũĩ nĩ personal data ya mũndũ. Macio namo nĩ tũkũmũrĩka ngathĩti-inĩ citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. State bans World Coins Operations. Ngathĩti nayo ya Standard ĩkauga World Coin Operations suspended. Maya mothe nĩ tũkũmũrĩka. Mothiũ ma ngathĩti citũ namo makahanana, ona kinyagia kĩrĩa gĩ thĩinĩ gĩkahanana. Maize Kenya on track to meet demand. Nĩ kũrarĩ na uge wa ngathĩti cia mũthenya wa ira na iyo cikiuga mbembe cia gũkorwo rĩu nĩ cigũkĩgũrwo cikĩingĩha thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Cukari naguo gwetagĩrĩra kuona cukari ngathĩti-inĩ citũ, ndĩronire president agĩkĩaria maingĩ megiĩ cukari na gũkĩhingũrĩra uge wake akiuga atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra macukari kuma mabũrũri ma nanja. Tũkũmũrĩka macio no ndinamona thĩinĩ wa headlines citũ. Ũrĩa ũngĩ naguo wĩho nĩ ũhoro wĩgiĩ court suspends permit for loggers as minister defends lifting of the ban. Tũkũririkana ũhoro wĩgiĩ gũtemanga mĩtĩ nĩ kũrega gũkorwo gũkĩhingũrĩrwo na president nĩ wambĩrĩirie rĩtana rĩrĩ, na tũgũkĩona nake cabinet secretary Tuya nake agĩũka ona mendekithia make, na rĩu ndĩrona igoti rĩrakorirwo rĩkĩrũgamia na nĩ thutha wa grupu ya LSK kana gĩkundi kĩa mawakiri gũkorwo ndĩgĩgĩikia mateta, na ũndũ ũcio no ndĩrakĩona blow to status court freezes login order. Macio mothe nĩ ngathĩti-inĩ citũ tũgũkorwo tũgĩcimũrĩka na warie kĩreka-inĩ rĩrĩ, rĩu njĩtĩkĩria na gĩtĩo kĩnene ngorwo ngĩikĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, no itanaikĩria thome ndũmĩrĩri cigana ũna kũrĩa kwa Mũthingi TV nĩ kuo rĩu ndĩ gwa kahinda gaka, na ndĩrona ngĩrwo Muthoni ngĩithĩria arata aitũ othe arĩa maratwĩrora rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Dr. Hook asanti sana nĩ gũkorwo kĩrĩ mĩtambo-inĩ kũrĩa mwena wa WhatsApp, ndĩna fan group na nĩyo ndĩrathoma rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Dr. Hook asanti sana rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũkĩndũmĩra message. Karoi Peter, good morning and how are you this morning? Nĩ warahũka wega mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ TBT ngakĩhoka nĩ warahũka oro wega mũno makĩria waithikũ na wakĩnjĩra you look awesome. Thank you so much, I really appreciate. Thoita wa Wangũi kuma kũrĩa mwena wa Naivasha Njorua harĩ kũruga keki, good morning this morning. Nĩ kwarahũka oro wega? Wacokia ngatho mũno mũno makĩria. Msenangu ĩno nĩ njamba mũno, ĩkoragwo ĩrĩ number 1, ona tũngĩkĩmĩra nĩ number 1 fan. Nĩ ngatho mũno gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũkauga nĩ wetereire kũmũrĩka ngathĩti mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrĩa kĩbũ nĩ ũmwetereire ako kwa mitambo thutha ndagĩka citarĩ nyingĩ. Nick Mutito nĩ ngatho mũno makĩria, ndona ndũmĩrĩri yaku ũkauga hello Nyarari, mko vipi, mũgĩe na mũthenya mwega. Thengiũ mũno Nick Mutito, ndacokia ngatho. Na ya mũico ngũthoma ya John Kinyozi wa Mastock kuma kũrĩa Juja, nĩ ngatho mũno makĩria gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ hamwe na Susan Wambugu. Nĩ ngatho mũno nĩ gũgĩkorwo kĩrĩ mĩtambo-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngagĩcokia ngatho nĩ ũnyitanĩri waku kuma kũrĩa Golden Green Properties Limited na Wandere wa keyboard. Nĩ ngatho makĩria nĩ gũgĩkorwo kĩrĩ mĩtambo-inĩ. Reke njikĩrie na nĩgetha ngĩcokereria rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngũthiĩ na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri o ũrĩa ũraciandĩka, na nĩ ngatho mũno engineer oro rĩngĩ kuma kũrĩa mwena wa Nanyuki. Asanti sana gũkorwo ũrĩ mĩtambo-inĩ, na ngagĩcokia ngatho Peter kana ngĩgwĩte Petero mũtheri TBT, marĩtwa marĩa twagĩtanaga nĩ Petero ĩ kũrĩa Nanyuki. Asanti sana.
njetekeria ngorwo ngeikiria na nigukorwo ngigicokereria thutha wa kahinda gatari kuraihu na tugukorwo tugikirora uhoro wigie githomo gia CBC thiku imwe tu thutha wa ndereti ya kugarura CBC na nigetha gukinyio thingiraini wa iregi kuri President William Ruto. Mwandiki witu riu John Kimani ni ambite hema akaonania maundu ria magwikorwo magiikara na kinyagia mawoni ma akenya magikona mawoni ngurani megie ndereti ino. Reke twamukire riboti iyo na nigetha ngicokereria tugithie na mbere na kumurika gatheti citu rucini rwa umuthi. Naona itakuwa ni nzuri kwa sababu kila kijana atakuwa amesomea masomo ambayo itamsaidia baada ya kujiajiri. Naona sio mbaya, itakuwa ni nzuri sana kwa sababu mtoto akijifunza vitu fulani atasubiri kuajiriwa. Mwanzo atajiajiri, hata yeye mwenyewe anaweza fungua ofisi yake. Sio ni kama ni mbaya. System imekuwa kitambo, ni ile unasoma tu hujui hata utakuwa nini. Mtu anasoma akisema atakuwa daktari, anaenda hapa anakuwa driver. Sasa hii system ndio itakuwa mzuri juu mtu anaingia kama amejua ataenda kusomea nini. Ni kama British system. Ile British system of education. That is what we want in Kenya. Ameleta I feel personally kwa sababu ni system ya Ulaya na hizo ndio vitu zinafanywa. Unapata daktari ametoka majuu anajua kazi yake. Hii yetu ya Kenya haiko kuoga hivyo. So I support that system na ni system inasaidia. Hata hiyo CBC it is competency based. You get competent kama unataka kukuwa nurse, unaanza kukuwa kwa mambo ya nursing. Kama unataka kuwa sportsman, una go into sports so that by the time unamaliza, now you are a professional. CBC is good in terms of specialization. In terms of curriculum, as in a student or a people can take a route that he wishes to. Like for example, if you want to become a nurse, you specialize on health subjects. If you want to become an engineer, you specialize on engineering subjects. But to me, the issue of national schools and maybe county schools, you know, most of the students in classes, their motivation is to make sure they pass, get a good mean grade, they go to national schools. But now, if all schools becomes equal, it demotivates students and pupils. Mimi ingenisaidia zaidi hadi nimemaliza sioni je nafanya, ningekuwa nishamaliza kama class 8 nimeingia driving ama polytechnic. Kazi inaweza nisaidia kwa haraka juu economy iko high. Lazima ikuwe equal, ndio mtu akijua ako sub county ako same na ule mwenye angekuwa national school. Nyingine ilikuwa biased. It was actually very biased. Unasikia mtu sahi akiongea anasema eti I was from Alliance. Sasa na namwambia mtu mwenye anafanya kazi the same work. Naona hii curriculum itasaidia sana kwa sababu zamani watoto walikuwa na subject mingi sana. Unajua ni makanika, anza tu fanya mambo yako ya mechanic from CBC grade 1 mpaka mahali utafika. Nĩ ngatho nĩ twacokereria tukiingira ikereka-inĩ rĩa kumurika ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Karibu sana mwĩroreri witũ kũrĩa guothe ũratwĩrorera ngakũnyita ũgeni na gĩtĩo kĩnene mũno makĩria na nĩgetha tũmũrĩke bũrũri witũ ũrĩa ũgĩtariĩ. Ndako ndanyitanĩra na njamba ya gũkiuma kũrĩa kaunti ya Kiambu, nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti na ningĩ no akĩrutithanagia wĩra na thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩrĩa ĩrĩ kuo na anagĩkorwo tongoria-inĩ arĩ ta kanjũra. Ti ũngĩ nĩ Peter Kĩbũkũ. Karibu sana. Asante sana. Twakena kũnyitanĩra nawe na ndinakĩmera ningĩ mwendia wa insurance cia ngari no cio niguo wĩra ũrĩa ndutaga full time tũgaicoka tũgagĩthiĩ gũkĩtungata mũingĩ. No yo nĩyo narrative ĩrĩa tũrenda kũrehe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ atĩ priority ikoragwo wĩ wonjoria kana ũrĩmi kana ũndũ ũcio ũngĩ wĩkaga gũtungata mũingĩ, tũgatungata ũrĩa tũkorwo twĩ maciamani ma kanitha na maũndũ marĩa mangĩ, na twĩka ũguo bũrũri witũ nĩ ũkũhota gũkũra na tũkahe andũ angĩ opportunity makahota gũthiĩ mbere. Nĩguo. Karibu sana, twakena kũnyitanĩra hamwe nawe na nĩ ũrakĩona ngathĩti citũ mothio macio nĩ maya ti mangĩ. Koguo reke tukimurike ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ
tariki ni 3 mweri wa kanana wirigereire maundu mariku mweri uyu ciana ni guko ikihinga cukuru any time na ni tureciria na kana ni turatanya ati andu a mathi kwaria matigukona turikano hingo ria makoragwo naguo ni mekuiga Kenya mbere because ni ngwenda kumaririkania ndi makuitire miario yaritio ni the late Professor George Saitoti that it comes at times when a nation is more important than individual. And after that consultation and consideration, make the right decision for this country. Matigato new selfishness, ni turona andu rikaingĩ iroiga kamiti ne andu ikomiti ya mathiko kana uhiki mundu ambia kwaria miario teori uko neo ni ndurika irorete githaka iti matigio turika no umwe waya ni mundu wa Kenya Kwanza urakiugire uguo umwe wari aturiku muno koragwo kuu na ni uru muno to miario teno ni aire kuheo gitio kiria kiagirire andu ni mararucite biashara andu ni mararucite life andu ni marucite indo nyingi muno ni undu wa maundu mau makoretwo mekuo na riu yongia ku come into reality na maundu maria mekuo na uiguire Kenya nsitha na ni guthurwo thuritwo ni andu ni uhoro wina kihaki no tukirahoya Ngai muno ateithie andu a matikaigirwo ni uturika matikaigirwo ni mwitio maige bururi mbere na nikio ngumacokerera oro ringi okoro ni matuiguaga maririkane ciugo cia mutigaire Professor George Saitoti ati it comes at times when a nation is more important than individual. Maige miario mbere yao. Thengio muno. Asanti ni tukumurika macio thengio muno andu aingi muno matereire tumurike ngatheti Deno Roberts arauga always tuned from Kiambu na tugacokia ngatho Dorcas Mash thika makongeni thengio muno my dear kaire tukaunega turumagirira na njira nene thengio Macho M arauga good morning Igaguriro #Muthingi ni ngatho muno Beth Karis asante sana be wa Masha arauga ari mitambo-ini na ni ngatho muno Njoroge Peter kumana nyukini mwisho guthomete message yake asante sana gukorwo wi mitambo-ini Liz Molly thank you so much ni gukorwo ri mitambo-ini rucini rwa muthi tuguthie na mbere na guthoma ndumiriri oria iroka waire na hasho ni ndirona ndumiriri yaku tugaicokia ngatho muno unyitaniri wanyu ni uhotete ngoro citu niguo kwiragwo ni uhotekete ni uhotete ngoro citu thengio muno tuingire mwe kwa mwe na kibuku ngetha tumurike ngatheti rucini rwa muthi ngatheti rauga round 2 talks fly into headwinds na ngatheti gathi na mbere gataririe kauga after the first round of bipartisan talks between Kenya Kwanza and Azimio la Umoja fail specularly at its infancy, a fresh push for dialogue has started in an environment of fear and thinly veiled hostility among rivals parties, even as Kenya Kwanza released its list of negotiations. Macio ni maundu maria ko wahutia na ndaigwa uga kiugo ndurika uthina gwa ngatheti ya The Daily Nation ruga make or break crisis talks local and international pressure forced warring parties to negotiate. Kenya Kwanza mena timu yao reke nyingire na ngatheti ya The Daily Nation iria marenda makoma kiunanira njongwa na mwena uyu ungi wa Azimio kwina Kimani Chung'wa kwina Cecily Barida kwina Aaron Cheruiyot kwina Catherine Wabilianga angadimu wega we Wabilianga tokomura ni adikito honorable no ni tukimenya ni araki representative na kwina Hassan Omar mwena wa Azimio naguo kwina Kalonzo Musyoka kwina Opiyo Wandanyi na Mudugwito Amina Mnyazi Eugene Wamalwa na Okongo Omugeni yes ni senator ni senator woni waku ni uriku ngatheti rauga make or break crisis talks ungithoma ngatheti iyo ni ukuona ati kwina pressure ya naja na nikio the former president wa Nigeria Olusegun Obasanjo arokite bururi uyu na kuragia na biarira tureciragia ndingi ya mundu gwitwo President William Ruto na former prime minister Raila Amolo Odinga maraikara thi mararia koguo he handu maundu makinyite magakira kahinga na ruti maitu hindingi na koguo no muhaka aya maraheirwo wira mathi marute wira uria mahetwo ungingira ngatheti-ini no theinie ni moigite ati is a make or break na matirathi kwaririo horo wa nuthu mugate marathi kwaririo horo wa well-being of this country most importantly na most importantly agenda yagi uko ibere-ini ingiurio ingiuga cost of living among others
na nĩ ndoigire cost of living ĩrehwo na marehe maũndũ mau mangĩ mothe rĩu thaa ici tũraria na finance bill nĩ ĩrahĩtũkire in totality na thirikari ũhoro guo nĩguo ĩrakĩendaga na rĩu thaa ici no maka twĩharĩrie gũkĩruta wĩra na kĩo mũno tondũ rĩu thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩingĩra mũno thĩinĩ wa mũhuko witũ is going to get deeper into our pockets so we must work harder nĩgetha gĩkĩingĩre gagĩkora he kĩndũ so most important andũ a nĩ ngwenda mathi mathondeke environment ya bũrũri ũyũ nĩgetha ĩkorwo ĩnjega politically ĩkorwo ĩnjega economically ĩkorwo ĩnjega business wise ĩkorwo ĩnjega na njĩra ciothe na nĩgetha andũ aitũ mahote kũruta wĩra tondũ rĩu nĩ ihinda rĩrĩa rĩtarĩ rĩa itherũ na rĩu mangĩthiĩ na mbere gũkorwo na itherũ rĩu mena rĩo o nĩ ahũnu nĩ tũĩ nĩ makoretwo nĩ thirikari na nĩ me hau me assured atĩ mĩaka 5 me hau nĩ ahũnu koguo maririkane andũ arĩa aingĩ 99.9% meja na nĩ ahũtu mũno rĩu ũngĩthiĩ nja na gũkũ nja Charity gũtirakorwo na traffic andũ matiroka na ngari nĩ matigĩte maratũmĩra public means niki nĩ kũremwo nĩ maũndũ nĩ ũrĩa economy itũ hĩte tu nĩ ũrona ũhoro ũrario haha wa Bitcoin nĩ onire andũ arĩa marathi kũndũ kũu nginya kũriski maica mao atĩ gũskanwo ritho rĩaku nĩkĩ kiu ũraskan ona ndũĩ bata nĩ ũnengerwo mbe kana nĩ mekũra kana nĩguo nĩ kuga atĩ andũ aya nĩ marucĩte mwĩhoko na thirikari ĩno makaruci mwĩhoko rĩu koguo marageria ũrĩa othe mangĩhota thirikari yagĩrĩire kuona this as a signal ona ĩkĩhingaga mamenye andũ methi mũno na niĩ ngwenda kuga tũngĩthiĩ na gatrend gaka tũtecenjia maũndũ nĩ megũkarũrũka na njĩra ĩmwe nene mũno tondũ nĩ kuga atĩ especially youth marucĩte hope na nikĩo marathiĩte onokorwo nĩ kũriski maica maku ũkariski ũheo 7,000 ũgĩgĩthiĩ ũcinwo maitho rĩ ũtumumeri 7,000 ingĩgũtwara ku rĩu koguo no mwaka maũndũ ma na ningĩ kambuni ĩyo tũkũringana nawe ta ngurari ingĩũka atĩ bũrũri ũyũ atĩtarĩ na marũa no ũmenye nyamũ iria cia bũrũri ũyũ cia mũthemba ũcio nĩ makĩria maigana rĩmwe ĩyo nĩ ũhoro tũkũmũrĩka tũkĩingĩra ikereka-inĩ rĩa kerĩ na warie mũno no nĩ ũhoro wĩ ngathĩti-inĩ ici nĩ first page cia ngathĩti cierĩ na nĩ ragĩtuonia nĩ anayo open ya maũndũ rĩa maikario toguo uga kwa hiyo gũkorwo kũrĩ andũ maingĩrire tene ndaririkana andũ metagwo Sargasian na Aturu arĩa makuruhanĩtie maũndũ ti maringithie nĩ makumĩra haya nĩ tũkũmũrĩka ũhoro ũcio no tũkĩrĩkia na ũhoro ũyũ rĩ wĩgiĩ kunanĩra njũng'wa uga cost of living nĩ ũhoro ũrĩa wabatie gũkorwo wĩ mbere one of the agendas na Kenya Kwanza nĩ ĩrabinga ũhoro ũcio no cost of living rĩ ĩraingĩrania ha Azimio ti ũhoro wa thirikari is that not a government affair mũtu ũkĩgũrwo rĩ ũgũragwo nĩ andũ othe na concern ya opposition nĩ kũrehe mateta marĩa andũ menamo ucio nĩ wĩra ũmwe wa opposition na opposition nĩ iguĩte na kaigua makaya ma andũ na kũu nja nginya andũ mareta Raila Mkombozi to nĩ maraigua nĩ mahinyĩrĩkĩte mũtu nĩ ũgĩire goro mũno maũndũ nĩ magĩire goro mũno na kwoguo nĩ kwa na to thirikari ndĩraigua rĩ nĩ kwagĩire gũkorwo na mũndũ ũrathi kũ represent agathi kwĩra thirikari atĩ ũhoro ũyũ nĩ wagĩire kũ addresswo na ĩkorwo nĩ egũthikĩrĩrio rĩ ũkĩ addresswo in a small way ndiyo ũkĩ addresswo atĩ tondũ finance bill nĩ ĩrathire through ndio ũrĩa ũngĩ addresswo na nĩ turonire ona ta ira thirikari ĩkĩgeria gũkiuga ũrĩa kũ import cukari ũrĩa kũgũithia fertilizer ũrĩa gũgĩthondeka ũhoro wa mũtu we agree all that but the truth of the matter is the measures nĩ ciaire gũtĩkwo nĩgetha gũkĩorũrũka ka cost of living no gakĩgwe hanini haya nĩ tũmũrĩkie ũhoro ũyũ wa Mbilianga nĩ ndona nĩ women rep wa kũrĩa Bungoma Catherine etagwo Catherine wa Mbilianga nĩ ũmwe warĩa akĩrĩ thĩinĩ wa Kenya Kwanza thĩinĩ wa timu ĩno racagũrirwo tũgetha kĩhonia rĩngĩ kĩu ũhoro wĩ karatathi-inĩ ka mũgwanja ngathĩti ya The Daily Nation ngathĩti rauga atĩrĩrĩ as Ruto confronts high cost of living under pressure from the public to address raising food prices, President announces further reduction of the cost of fertilizer to 2,500 per 50 kg. Ĩrarugamĩire ndĩrarĩ ũguo. Aca ĩrarĩ 3,500 koguo ĩragwa na ngiri. Na nĩ makoretwo ũhoro ũcio kĩario kaingĩ mũno ngwĩciria na ũrĩa arakĩumĩkire official na andũ no marakĩgũra niĩ mahoya makwa nĩ merĩ tu atĩ fertilizer ĩyo korwo nĩ ũrĩa yagĩrĩire na arĩmi mamĩtũmĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na gũtikagĩa na cartels gũtikagĩa na andũ megũtake advantage to andũ matake advantage magathi makagũra indo icio magathi kũri package matigatake advantage arĩmi magũre na mateithie na nĩgetha tũhote gũkorwo na production ĩrĩa yagĩrĩire the intended intention nĩ hote kũhinga. Okay, thank you mũno. Morris Waceke ararigwo atigirwo kũ nĩ ndaririkana twĩna Dere TV haha mũno ĩgiĩ
the hustlers fund mwe tutigokienda mwana kĩore wa ndia tiga ni uria ngwiciria kuria gukihiuhire ngwiciria na kiri arakinya no ne gukinya ukinya tuingire ikereka-inĩ rĩa kerĩ no horo karatathi ka mũgwanja rĩ niho hutĩtio na warie reke tuingire ho nĩonire president agĩkiuga ũhoro wĩgiĩ kũgũithia thogora wa bataraitha warĩrĩirio karatathi-inĩ ka mũgwanja ngathĩti ya The Daily Nation na ndĩrakĩona president rĩu nĩ akoretwo arĩ nĩacenjetie andũ marauga toni yake mwĩkĩre wake wa maũndũ nĩ ũroneka ũcenjetie rĩu nĩambia kũgũithia nguo yake ya kĩũteti na ingĩra rĩu nĩekĩra ĩrĩa ya ũtongoria rĩu kũringana na hĩndĩ ĩrĩa arehereire andũ arĩa makoretwo makimu sabotage makamura wona wathi mwena ũrĩa nĩ tũgũkweherera he andũ makoretwo makimu held hostage hĩndĩ aracemania na Raila Odinga ngwĩciria nĩ arariaraicirie atĩ he is the president na araricognize nĩ andũ othe as the president na nĩ njugaga kiugo kĩmwe na nĩ ngũcokera rĩngĩ atĩ intentions cia mũthuri ũyũ nĩ iko njega mũno nena mibango miega mũno ya bũrũri ũyũ president problem nĩ ithatũ wa mbere ndarĩ andũ a kũmũteithia wĩra arĩa maramũteithia wĩra nĩ andũ aya a mbara na mwĩtĩo na ngũĩ acio nĩ wate andũ arĩa mangĩmũteithia wĩra wa kerĩ nĩ onire nginya kũgĩa na mũcemanio wa ma-CSs akoiga atĩ nginya atĩ andũ acio matirĩ na kuru ya ministry ĩrĩa mũndũ ahetwo no githetoe wake maheire no niguo no reke ngwire ũndũ ũmwe Charity hĩndĩ we waheirwo wĩra ũkĩheo haha nĩ mũndũ akũheire rĩ akũheire ena expectation atĩ Charity nĩ qualified na niĩ ũka kũruta wĩra wake ada minimum supervision ndambire kũrio njĩkĩte atĩa niguo onacio noguo moririe na koguo hĩndĩ warehirwo gĩtĩ-inĩ gĩkĩ rĩ ona mutiaragia na mukwandiki ako aki-expect ati Charity will deliver as per expectation koguo ngĩũka ha ũrege ku delivery is not the fault of the employer koguo ti fault ya William Samoei Arap Ruto our president ya gũkorwo ena andũ marafĩrwo thĩinĩ wa mĩcemanio kana thĩinĩ wa ministries kana andũ angĩ mokaga nginya wĩra marĩa cerere thĩna nĩ wao thĩna nĩ wa those individuals ici rĩ niwe waheanire kũringana na twarĩ onawe tukiuga royalties nĩ roragwo kĩbũkũ wandehire kura cigana 70% ona ti kura mũno nĩ ũrĩa we wa contribute maybe kura inĩ kwacio no warehire kura hau ona kĩmbeca nĩ tuge ona kĩmbeca sato ta atumia arĩa makĩrĩ kuo rĩ atĩ kwa mũhano one of the ladies ũrĩa ũkoretwo rĩu ngĩrehire kina no loyalty no nĩ connection ũhoro wa mbeca ũcio ndũrĩ ho tondũ ririkane some of the ministers ya ma-appointetwo nĩ William Samoei Ruto wa president they live in na gũkũ Kitengera ai my friend ithe tũtikĩrĩ Kenya no anga tũkĩrĩ Rũraya na nĩ ngoria atĩrĩrĩ aingĩ ao twarie ũhoro ũrĩa tuĩ wa marĩ ni aratake depending kana nĩ mbeca warehire kana nĩ kura warehire kekuhe ũhoro wa ma when niĩ ngĩtuĩka president ũmũthĩ ndina andũ arĩa ma big wingers arĩa mararuta mbeca icio roiga na marako thĩinĩ wa campaign no rĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ manjĩraga atĩrĩrĩ niĩ ndiarang'ania niĩ ndakũrehere ũyũ wandĩke wĩra ndiũĩ kana twĩ hamwe to nginya konire direct matirĩ mũndũ ona ũmwe wĩ hau arĩa main hatirĩ mũndũ ona ũmwe wĩ thĩinĩ wa cabinet ĩyo nĩ kũrehe mareha makwa kĩbũkũ oya mũndũ na niĩ ndareherwo ndirĩ na alternative ngerwo nĩ mũirĩtu mwega ũyũ nĩ mwanake mwega nĩ ekũruta wĩ rĩu na koguo ndamoya na ningamoya makamandĩka indirectly no nĩ kũrĩ arĩa direct nĩ kũrĩ andũ arĩa main tondu thirikari gwĩraga nĩ mũndũ ta Alfred Mutua rĩ ucio arugama president kivyake na arĩ na kĩama no ingĩra Kenya Kwanza rĩ harĩ ũrĩa marĩrĩirie amucaria Mudavadi acio rĩu tigana nao tabo tigane na acio nĩ ga percentage kanini mũno tatigana na kuria to kuria nĩ kĩndũ gĩtagwo political balance Mutua nĩ political balance Musalia nĩ political balance and some other things to kaya aya ingĩ anakumicha aya ingĩ ũtarĩ waigua na ingĩ ao no igua maikarana na gũgĩtengera tũikarana na gũkũ mũkuru kwa njenga kũrĩa tũikaraga nĩguo tũikaraga nao and the others koguo ni another force thutha yokire kimapush ikiuga moke handũ harĩkũ na mũndũ arorwo maratathi make rĩ athomeire Othaya High School agithie kina harĩa hangĩ agithie university koguo ena maratathi koguo ũkoneka no arute wĩ na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aheo wĩra rĩ athi kũrĩa ministry akona nĩ gũthiagwo nja na mũndũ nĩ athondekaga ciringi 5 acenjanagĩria nguo airport chua gũswipe
uria turaiguire magikirwo akiuma Kuala Lumpur Malaysia agikinya kuria gathiathiete Tanganyika akiuma Tanganyika niwe ucio Belgium ni undu wa kapadiem karia kia to ni mundu ukiriona ngaragu yake tukoiga atiriri andu aya ni magirire Maria Rais o toria president aikara kahinda kau gothe riu ni akinya handu Maria Rais na ni magirire Maria Rais mawira maria maire uko makirutira muingi na mundu amenye wira wake na tutikone brand hasta iria turonire ati minister wa health agithi kufuta OCS ui matikagirie kure such embarrassment here procedure iriru magirirwo wewe minister na ndi minister ungioya thimu unyandikire SMS I will respond tondu nani rucio ningenda undeithie tweherie embarrassment tundu arute wira uria heiro na arute uria wagiriire na ni andu mena no these people they are capable I can tell you for real hau hatiri mundu tari capable ya kuruta wira wake o mundu ni agirwo gitikiria agiriire othe na was thing ta kwa muhano mundu agituika atia ati ni wetwo ni ni iko charity ni unjitaga kangora nginyite haha nginya thinacara na nuthu gwetagirire ri iri ungoraga njikarite thi haha yukana kabuti na tosi kuma ndeia we ni uwi haya kungigituika ati ndetwo ni president ithe ndigukirara hau nja ni igitwo president na ni hari handu nyonaga ciringi tiga tariu andu ta acio wa Kenya kwanza ni magituhuraga bara muno no ningitwo ni president anjire mucemanio ni tha emwe ni 11 tigitie kuota guko hau nja na kabuti na tosi na mukwanjo ndugamite njetereire kuhingurirwo kaborare na nguo no ngurara hau nja na mukwanjo na tosi to ngurara ngiuka na to utire matatu kaba walk nyuke na mukwanjo wa ukihura nyamu cia githaka ikirugama tha 11 tigitie kuota ndi handu hariku ndi handu hau riu kungituika ati wewe minister ni uhetwo ngari ni uhetwo security no ati mucemanio wa president wa tha emwe ndungihota gukinya wiku na ngugiciria gigakinya gutua matua mau arari mundu murakaru ni undu anotite makoretwo magika magiceracerwo na ni rona marakihingirirwo nja anyway ona na ni no ningi no uhoro ucio no tukiurwe na njira ingi to na ici ni siasa yes mundu no akinye tha 11 na nuthu na agirio kuingira ni undu wa political reasons uhingererio girio kuingira nginya tha ikinye cia mucemanio girio pio inwiro inuke ni guthiaga uguo ni to mihi ni urenda gufutwo kana hihi hena kauko undu rakindu kirani ni tukionete other ministers andu ageni mokaga kuma nja amatireka go maigire mugeni yoka na we niwe minister wa karamu gaka na guguoka mugeni kuma nja woka ni undu wa karamu gaka mugeni uri akoiga ndarakwenda ugakihingiririo nja ni twagirire andu aitu makome very careful undu cio no kona dipa mini Moses ari arari umwe wari aramaneleka mari thigiraini wa ire ucio ni uhoro ithuĩ politician tutiraboya ati ni gucererwo muno tati hau ena other meanings no riu ni mari gitwira ni gikuma nene ni rigutenguo ihuri no rigutenguo no tukumenya ma tondu ndigwiciria mundu ina mutwe mwega no acero mucemanio wao ni we president na hau ndako president ako HOS head of state o andikagwo invitation ukero HOS ni hindi atweka performance contracting na tuyuka na bemwe Kikuyu town council twandikirwo invitation ikiandikitwo HOS ni aramunidi hana tha ciganona mahinda maiganona nie na town clerk wakwa na andu arigitwa agithia ku ndari chairman wa finance ithuĩ ikirugama 1 hour 2 hours before the meeting we were there 2 hours na ithuothe arĩa mothe ma invitetwo 2 hours before the meeting everybody was there you got to hamwe to wa invite on HOS ni email kana iratathi kana ni ciothe message sa no ni marua official communication na ika communicateiro kuma the right channel kugwe gokeka mukinyira undu ati ni agukinyira na wewe ni wiho kugwe 2 hours before the meeting you are seated waiting for the president kugwe maundu maria meho ugakora mai na cai ndungigwatia nigetha ukona times ya kuigana ko ima kuraya tore ithu tukiuma kuraya uko kihura nugo na mahiga kuria ugakorwo we wi sawa ni waririci no wako we ni wakiigua ngoro yaku ni yoka wega koguo
kari ko ikaraga tuika kora ihu ithuĩ koguo rĩ asa nĩ ndikwendete nĩ kwĩria ku explain ra Kenyans atirĩrĩ ati ũndũ ũrĩa ũreka ndũkanagie na gĩtũmi gĩa kwaga kuwika ati tondũ ikaraga kuna ati tondũ ndũrĩ ngari ati tondũ ndũrĩ baithikiri ati tondũ ndũrĩ bĩa andũ makĩwokaga haha magathi wĩra ũkiona haha andũ makoo makĩwoka kuma kangemi kuma ũthĩrũ othe wĩ makĩwoka na matiheana reasons ati nĩ maracererwo koguo nĩ kamũrimũ kau koguta itangĩenda kuigua kena mundu okirage tene agakinya wĩra thaa iria ciagirire tutikarũmĩre maũndũ tondũ ũndũ ũyũ ũrorwo ina deeper meaning reke tũhutie ũhoro ũyũ ũngĩ waiya ũkorwo nĩguo kĩhonia president akiuga ũhoro wĩgiĩ kũgũithia fertilizer nĩma ũngĩrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no ũkorwo ũrĩ a long term solution wetĩkanĩria noguo ũcio nĩ ũhoro wa ma reke ngwĩre he maũndũ matatũ president araririe ũhoro wamo maundu very important wa mbere angihota kugwithia fertilizer na ikinyire andu amagiriire kiuria ni hau ni ugukinya na andu amagiriire nake Murungu mwene tha ateithie kure mbura uria kwagiriire na murimi atirito uria kwagiriire this is a permanent solution. Two, kwina scarcity ya kindu gitagwo sukari ni arahingurire mirango ni farmers othe riu kiuria twambiririo hatuke sukari twambe tuke fertilizer tuke sukari haha fertilizer ri yende ru muremi we kuria kwanyu kuria gate iguru ndeia gatune kana gate iguru gatune twalire gwethaga hau njire waingira na kuu uguo ruthigiti na dacha uthiete uguo urorete na roko ni kana ngeca na kuria mwena uri ungi muremi ucio we hau ri watufefe twake uti wa kwendia naja tufefe twake ni akunyita fertilizer eno definitely ni akumenyita tondu channels ni hingure na ni ekwenderio because he or she is a farmer na andu itu ni matumagira fertilizer na criteria ni we murimi criteria we murimi na wathie the retailing price for this fertilizer is 2500 na ni ho ndroiga gutikare ko cartels kana brokers maigirire hau gatagati ire konya muno uri tigeraga National Cereals and Produce Board uri kinyagira arimi channel iria mageraga igere ucio na ikinyire the right people ndiona kiuria uyu wa ngeca ri ithe ti murimi wa tufefe twake so probably agufatara mihuko iri no kifuko we kuria we buye ri ni large scale farmer Kitale arafatara mihuko igana ndafatara o ngiri kuria gutiniri kuri maturi kuri maguri ne kuri bana maragita na andu uigananu wa andu aya criteria ne rikwe nigetha Muthoni ndakaingire haha gatagati kaya eri genuine farmers hari wa urafatara mihuko iri kifuko urafatara mihuko igana rimwe na ni Muthoni ni ende mumemerekia ona tigo guo ona ndiwe bebe hana ati ai mugunda nigetha ndigakorwo na nie ni umwe waria mara benefit na fertilizer gwenda gutumkuga kiugo kimwe as a former councillor, as a former leader of this country, gwenda kwira andu kiugo kimwe na he andu itu confidence ati there is something called presidential order na niyo radikirie ira na anybody who will go contrary to that will nita kuiki ore ikia jera ono tari muthomere mastaka maku hakinyitwo ni anested ya president kodikiria akadikiria ginya price itago presidential order head of state order aru na tiga ikorora haha teruto ati agatandu angi moigaga nio mateithirie ruto kuingira riu hau rehera hau ndori waho is head of state order and it must be implemented by all government officials no ni twana kona order ta icio cia thirikari ya mbere na mutu na ugikiaga shelf ni andu makoya there is a difference of orders na he maundu meri ngunya ndakugweta muruti wa order no mwaka tukamenya no sharite hari uri urutaga order ciaku na ari urutagira hari uri makwamukagira nie na ndide kifuku hari uri ndutaga order ciakwa wa office ngiendia insurance na arutia kwa wira ni mo uri maciamukagira ni hari uri ndutaga order ciakwa mucii gwakwa na ni hari uri maciamukagira ni hari uri ndutaga order ciakwa utetine na ni hari uri ciamukagirwo kugo mundu ni gukwira ni akwe serious nginya hana ndikwenda kuga the other former leaders were not serious but I think the leader we have today, the president, the head of state we have today, HOS is more serious as compared na tutigokiria ndeto icio hau he is more on the issue to no igwa ni arahota kugeji na ku grab ginya ma minister make
na akahota kuma held responsible ni mundu we on the issues toguo ndiro igasi agi matiari on the issues no he is more than the other people na nikiarahota kumenya nikiarahota kumenya nginya ministry yaku ri irathio na maundu mangi we otoi na ngakuria to ni nguhete wira ri na we waire kuni advice weha koguo akahota kumenya lazy na laziness ya andu aria hete wira na amenya ru ni kumokiria koguo ngwenda kuga atiriri 3 things kana 2 things ikejeri uhoro wa maundu meri you know my baby when you charity my baby ni hustle fund you know it na ni dimite tagira muno na ni ti mundu ujiraga ni to ni nyonete kiruta wira na the one of the beneficiary na fata ni oe mbeca icio no rihe no andu aria itu marutirio rimo wa kuga ati ni kurihwo mararihwo ni thirikari na oni macabire maundu mau meri uhoro wa fertilizer ni uhoro very serious andu ni magure fertilizer na marime ni mekugia na benefit andu ni makombe mbeca cia hustle fund na masikombe na njira iria yagirire na marihe na nimekuona benefit. Yes, the head of state has declared and that's an order from the head of state na wamirumirira uria irerwo benefit will be for you. Yes, tau kwa muhano ni ndironire kuria gwitu Kiambu county nyambe guhe muhano ni kuragire na order ya governor ni arahe atumia tucui na akahe athuri tukurwe na ungirumirira maundu Kiambu county haha the honorable his excellency Kimani wa Matangi ni arathi kuhe andu tucui na tucui tu ungiheo tucui kani tutano kana ni 10 utumenyerere uria twagiriire mama at the end of the day tukuneneha na twambie ukuhe matumbi no ti mutaratara uria nyonaga ringi waheo tucui matumbi ugagitwaraga. No, this is a liberalized market. It's a liberalized market. Meaning, ati we wona wagia na matumbi maku, ukwendia thoko iria ukuona niyo yagirie. To no wenderie mundu waku wa thoko hauja, no wenderie mundu waku wa gatuka hauja, no wenderie andu personate to ni matuma makienyeji na eringi hare uika no wire mundu ati no nyende matumbi makienyeji. Koguo no gako no wahota kuigiria another extra ciringi. Na wathuri angihota kumahe tukurwe na tuo tunenehe. That is kwina a lot of demand ya nyama cia nguru especially ginya farmers choice ni maradivatice uguo ono theje tau kwa muhono nyona na kure gwitu hari mwanake ureraga nguru yakinya handu agathinja agetira andu na maoka makabura tondu ni ndonire mutaratara wari kuo thamaki na no witikanirie nani kuri ngo agikuyu mari mathamaki muno ndemu-ini but the problem yari wari mathamaki icio thoko no imwe ni kuri mundu uri ukangu kugurira ugakorwo urakihe thamaki theni mau nimo maundu maria turathi tukieheragia no ngiro atawo thirikari ino gacira karegerete na nikio ndakwe the government is a system tuthia tukamenya aria angi mari ho mistake iria mekire riu na ithu tukageria tukeherera mistake to tau kwa muhando gutirahe no thamaki gavana na hea nako kuna nguku no wendie no mundu arie kana matumbi ona mundu no urie we binafsi haya then the other thing ni nguruwe ni wendie kurio kwenda kugu ni marathi mahingukite ti controlled no ru thamaki was somehow controlled but riu haria tugerete na ni ho ru gwenda kuheana muhano juge presidential order no mwaka implement ndigokiwa ni ku implement 100% o mikorekire okwira acororia ikota ukiya indo icio haya naguo maundu ta maya ona ma account na mo level na ngicokerie ngatho Kimani wa Matangi ni wira ucio mwega raruta ni maundu meguteithia andu positively koguo ri we are going towards the right direction no kiria ngoria Kenyans mamenye indo ici ciothe cina thirikari ti indo cia gwiteithia uteri na rucio ni woe kindu giki urore rucio na kindu kiu ni gigaguteithia no ona warega gwika uguo ugitura hari ukiritaga muhu-ini. Thank you muno mundu gwitwo Kibuku tumurikie horo ungi wigie githomo wiyumiritie ha ngatheti-ini citu naguo tukurikanirio ni kwenda kuhutia cukari no twambe tuhutie githomo garo kihutie cukari henya aca ni sawa twambe tuthie githomo haya githomo ni very important ni githomo ni kia bata no ni junironire namba nene ya arutwo matarenda guthie universities and colleges despite gukorwo mari qualified ni kuronanirie kwina thina githomo-ini ngatheti riu irauga MPs to have final say on education reforms. Members of Parliament will decide the fate of many of the recommended changes to the education system that be anchored in law. Nironia Kenya president we mwenye menya ingiririe maguru make thiini wa sector no ya githomo akiendekithia mendekithia make gatheti rataririe wega muno muthenya wa ira kinyoria makurenga namba ya rugamiriria mathukuru kinyoria ringi ma university makunyihanyihio tukorwo tukiongerera ma TVETs akana technical universities na polytechnics kurari mogaruruku maingi kunyihanyihia syllabus I mean no konita mwana wa PP2 okweka syllabus ta ithatu
cinyihanyihio maundu macio mothe marakiri mendekithini ma president no riu ngathite rauga abunge tio makiri na uge wa mwisho twanakorwo haha abunge manakona uge wa mwisho thiini wa finance bill na thaici igituika ni akihituka igithie moko-ini ma igoti ni irahituka no hari undu muingenda kwamba kugweta ni ngoretwo ndi board member wa Karinga Girls Secondary School kuria Gatundu South kuria muiritu wakwa thomagira na reform ici imwe ni twa proposite no ni hari undu ingenda kwira arutwo ndimere mundu doi ni uru muno uhoro wa githomo kia university mundu wina opportunity abothi ugithome uikae na degree ucokeri woke othi ukanjirie gwika maundu mau mangi thiri aturorete 2030 na 2030 eri oha hakuhe muno thitukie 2023 niguo na niguthirera anybody who doesn't have a degree nita mundu muthu utai na githomo gia O level gia form 4 koguo degree will be mandatory na wona warega kumiona thaici ni ukamiona na goro muno na ni ukarusi a lot of opportunities koguo mundu wothe urageria kurega opportunity ya degree ingemwira ambe grab degree acoke athi eke maundu ito mundu ni utani umuthe ungejuria ni thomete ithomo nyingi muno na kothira ndina cio ingikuruta certificate ni nyingi biu ndari JKU ati ngikanga degree iriku ngithie college fulani ya England ngika college kothi iriku ngithi haria hangi ngika koguo ndingiaga ukondina nyamutainya kana ithano qualified kabisa International Association of Business Executive London I have gone to JKU I have gone to the other colleges koguo mundu amenye ati agire ukona kothi nyingi nigetha no igikahitie gwe ni ukoye eno koguo njuri arute itu makome very careful. Secondly uhoro wigie parliamentarian acio matimakagia to parliamentarian ni ku director ma director go koguo me ku director ni thirikari uria megwika na ndigwiciria he thirikari onemwe na especially ne ya William Ruto ni ndia supportire William Ruto ndia haira William Ruto kura hau ni njuga akiriari no ni ndaheire mwena ucio ngito niguo nda supportaga no kuringana haria muthuri akinyitie maunduri ndigwiciria no akwa gibanga undu wa gutu put into trench ndagituikia irima na maundu maria marabanga ndoria reform cio ndiracionie kuma hindi ya university no ndikahindi mari na kothi ya university makiuga uri university ciguthie yo university cio ni gutuhinyiriria muno itaithio andu amwe Kenya tondu ni hari uhoro wa andu amuimite kundu kuria kwina ukia munene na ithuĩ no wamenya nie nawe na uri ongi thiini wa Mount Kenya region tutiona hota tuimite ukia-ini no ninge that one is not even important niyo na ditaraga muno maundu ma basari magitaona maria mangi ndiona ndiendaga gumatara to ninye ndagutara atiriri reke tugie tu empower maundu ta maya moke ma miario teno eroka ithu tuote kuruta biacara tuote kuthomithia ciana citu tutai na maundu mangi koguo igati these reforms ya education ni ndira support na thirikari isitware ku parliament na direct ma parliamentarian uria magire ni gwika na mahingie na nigetha mwana witu age na quality education atige kuhurirerio githomo kiingi gitai na bata atirimiro githomo giake aheo the right education ya kumuteithia thiini wa muturiro wake horo wa CBC ni turawona ni uthiete oro wega ni ukoretwo muno gibingo ni aciari to ni makoretwo magituika involve 84 dra involve aga mundu ona ha but I think this is the right step towards the right direction. I know it's very expensive for the parents but ni wijega muno to ni ukota ona go connect na mwana waku ni ukuota na gutwarana na mwana waku noguo niguo kwagiriire. Asante sana reke tuikirie tugicokereria ni tuguthie tumurike uhoro ungi ukire gatheti-ini citu ani uhoro wa Worldcoin hena uge andu makiheana mawoni thiini wa gatheti ino itagwo ni opinion desk page 14 and 15 na guhinga nigetha tuikirie na opinion ya mundu wi hahoretwo Dorcas Manyasi. Arauga Worldcoin was introduced here, yet many Kenyans have already jumped into it. We need more information to know what we are getting into. We should be told whether scanning our eyeballs is safe and where the pictures are taken to. The way people have rushed to do the scanning is a clear indication they are after the money. Government investigators should tell us what Worldcoin is up to. To fellow Kenyans, let us think before we act. Turaigira thiini wa ndereti iyo ihinda riri ringi tumurike horo wigie Worldcoin tondu o mundu wothe angikigwa hena mbeca ndugukigira no utanagira mbeca icio $58 yeah no like $0 na ni dollar hena kaundu hena story kangi hau nigukwira ngukaweka reke tugikiria nituko tugicokereria tuthii na mbere kumurika gatheti rucini rwa umuthi no ihinda riri
tugukorwo tukirika horo wigi world coin na thina uria wina a Kenya na ukia akwiragwo thina ni muru thina ni muru wiga thina ni muru kwi ngui andu metigirite thina kaboro mone kigui no thina uri ukigwa mundu akiuga uguo ni thimo kana ya guku icagi-ini au kumifita-ini thina ni muru we thina haya reke tugikiria tuere thina ni uriku uyu andu maraingiria thiini waguo kwiragwo andu Ngai moraga ni kwaga umenyo no twi haha nigetha tumakundio umenyo uria tungikorwo naguo ona magitwire na nigetha tukorwo tugiteithania reke turugie ithaa ria thaa 2 itigaritie ndagika 4 twina Peter Kifuku jamba ndongoria kaunti ya Kiambu muthathauri wa maundu ma kiuteti ni tugucokereria na tutaukirwo na warie uhoro wigie the world coin jitagwo Muthoni wa Wambugu nayo tabarira ni ya Igaguriro ni tugucokereria Kuhagira riko na kuihura ni ibataranagia kugia na rangi na munugo mwega niguo ikaguciriria mucirei na nikio nyumba ya Mugikuyu ndiagaga itaha ria kugagura mugeni tabarira-ini ya itaha ria maitu tugutaraga njira ya kuruga irio ngurani na onawe ugakenerera urugi waku nyitanagira na Jerry wa Nyakio o kiumia thaa 9 cia hwaini tukirunga thiri cia urugi guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema twi barabara-ini tugitwikania ngongo na ngongo gutigirira we mwiroreri witu wa tabarira ya ikumbire ya umatho ni twakurehera utaukiru thiini wa biacara ino ni tabarira ya ikumbire ya umatho iria turi kurehagira muthenya wa gatatu kwambiriria thaa 2 kinyagia thaa 3 cia utuku guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema nani ngikurehera ngetwo Muthoni wa Wambugu-Nyarari mithako marefeta nyimbo cia unduire tucunjĩ twa Bibilia nyitanagira nani MC Hype Jemo o juma kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 3 cia kĩroko tugathoma tugakena na tugacanjamũka Levi Property Deal Limited ni marakurehera Shina Gardens Phase 3 na area iri matu o hau mutu wa Mwaki Shopping Center. Shina Gardens iri o mita 100 kuma barabara nene ya Masinga Kivandini bypass na kilomita 3 kuma tauni nene ya Matu. Guku ni kwega gwa kuigithia muthukuru wa mutu wa Mwaki Primary oro hamwe na secondary iri o hau hakuhi. Thitima na mai mairima mari mugunda-ini uyu. Migunda ino ni yathogora mubashirire amwe na ciringi 275 no igwatire kia 50 by 100 na no urihe deposit ya ciringi 80 icingi urihe na mieri 6. Guthie kuna mugunda ni o muthenya wa Wednesday na muthenya wa Saturday kwanjiriria thaa 2 cia rucini. Tucerere wabici-ini citu Ruiru View Building gorofa ya keri opposite Cooperative Bank Ruiru Town na no tuhurire thimu kugerera 0700 39 31 15. Levi Property Deal Limited, your gateway home.
henda wega thaa igĩrĩ cia rũcinĩ nĩ twacokereria tũmũrĩke marĩa marĩ ngathĩti-inĩ na mũno tũkĩingĩra thĩinĩ wa mathĩna maya a Kenya maya gũkorwo mareingĩria thĩinĩ wa kumana na the world coin the crazy reke ndĩmĩte the crazy world coin ĩno a Kenya marathiĩ na nĩgetha makorwo makĩoya data yao ĩrĩa ĩrascanwo maitho na nĩgetha magĩkorwo makĩheo ciringi 7,000 nĩguo ngathĩti itũ ĩrauga ũhoro ũcio wĩ back page nĩ tũkũmũrĩka ndako ndathoma opinion ya a Kenya amwe na nithuĩ nĩ tũgũkorwo na mawoni maitũ no mbere ĩyo reke twambe twamũkĩre riboti ĩkĩgemainie ona ndereti ĩyo nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria rũcinĩ rwa ũmũthĩ tukimurika ngathĩti twĩ hamwe na Kinuthia wa kuma kũrĩa Ndeia o hamwe na Kibuku wa kuma kũrĩa Kikuyu. Ndumonene rurenda rwa kũhũra biacara rũrĩa rũĩkaine ta Worldcoin nĩ ũrũgamĩtio nĩ Minister wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki gũkũ mũruna Alfred Mutua Minister wa maũndũ ma nja ma bũrũri akĩmũnyita mbaru nĩguo gũthũrima mũrutĩre wa wĩra wa rũrenda rũrũ rũrĩa rũkũgucĩrĩria Akenya 350,000 gwa kahinda ga kiumia kĩmwe. Ũmwe wa arĩa magucĩrĩirio nĩ atũhete rũgano rwa mĩtaratara ya wandĩkithia na ũũ nĩguo aratarĩria. Tio namba ya thimũ ũgetio nigetha usainiro app ukaskano ritho rĩaku na waskano nĩtakũverifyo ni wakorwo rĩu Worldcoin member ukaheo nginya address yaku ĩrĩa ũngĩtũmĩra koguo na nyamu obre waskano ritho rĩ nĩekaga rĩu nĩwakoragwo verified yoyaga ta ndagĩka ta 4 sasa ukiverifyiwa nĩ maheaga mũndũ 100 kana 200 ukero uthiũrĩra raji magagũtũmĩra through M-Pesa. Enaguo wendia ũyũ rĩ ũrekĩka na njĩra ihana atĩa? Option ya sell hau koguo wa sell nĩ ũkũria ũrenda gũ sell amount ĩigana atĩa ukaihũria wangĩkorwo ra sell $1 unajaza $1 hapo then magakwĩra hold to send so ukihold kusell rĩu within a minute ũguo rĩ dora ĩyo nĩ ĩgũka digital dollars section yake hau wallet-inĩ yaku koguo yoka nĩ withdraw wakĩrĩkia kuoyo irore cia maitho kĩrĩa ũracemania nakĩo nĩ ta ũrĩa aratũtarĩria. Koguo waingĩra Worldcoin ũguo rĩ we a new member of Worldcoin rĩ nĩ ũgũkora kwĩna indo ithatũ kwĩna section ya digital dollars kwĩna section ya crypto na hau crypto-inĩ rĩ cryptos iria ciĩ hau kwarĩ na Bitcoin, Ethereum na DAI no thaici DAI ndimionete then rĩu kwĩna Worldcoin yenyewe nona rĩu nĩ ndaingĩrire Worldcoin March 2023 koguo nĩ hĩndĩ ĩrĩa yarĩ njerũ koguo matwĩraga atĩrĩrĩ hau ha section ya crypto rĩ nĩkĩ hihi mũndũ arakorwo akĩrandũra mũtambo-inĩ ũyũ? Sell haha tũrĩ drops-inĩ go claim drops koguo wa sell ĩyo dora ĩmwe yaku kana icio ithatũ wagĩa rĩ nĩ ũndũ wa claimaga drops after every 1 week rĩ ũgĩthiĩ ũkĩenda kũ withdraw maybe nĩ ũkinyĩte na $6 ũguo rĩ wathiĩ hau section ya kũ withdraw rĩ nĩ gũkũrehera options iria ũngĩ withdraw nacio kwĩna crypto wallet kwĩna crypto instant exchange na rĩu kwĩna M-Pesa option koguo obviously ithuĩ ĩrĩa twahũthagĩra nĩ M-Pesa option wathiĩ kwĩ M-Pesa option wa select rĩ nĩ gũkũrehera agents arĩa magũgũteithia kũ withdraw koguo no ũkore kwĩna agents me hau ũkwĩrwo ũyũ akũ withdraw within maybe 10 minutes ũyũ ndo ako fastest ũyũ nĩ akũ withdraw within 40 minutes koguo niwe ũcagũre nĩ agent ũrĩkũ kwenda kũ withdraw nake koguo wacagũra ũcio wa mbere ũrĩa ara withdraw within than less 10 minutes rĩ wa withdraw rĩ magũkwĩra your transaction is complete koguo you wait for about 4 minutes ũguo kana 8 at most ĩrĩa yoyaga nĩ 8 minutes na ũkagĩa mbeca ciaku M-Pesa-inĩ. Naguo ũcenjania wa mbeca ũrekĩka na njĩra ĩtariĩ atĩa? 56 Worldcoins rĩ Worldcoin ĩmwe rĩ thaici rĩ the highest exchange rate nyonete rĩ nĩ $2.40 ĩrathiĩ ĩkĩhaicaga kana ĩkagwa highest ĩthiĩte nĩ $2.40 koguo niĩ ndĩna 56 rĩ ndĩna $130 wallet yakwa depending no thaicio ndarĩ na $130 rĩu yahaica yagwa citigũthiĩ cikĩnyihaga kana ciongerereke koguo ndĩna $130 rĩ dora ĩmwe ti 142 koguo wa multiply ndĩna $130 wallet-inĩ yakwa
na multiply na 142 gagia kindu ta 18,000 Kenya shillings. Na tuotoria nime turia tutagaga twakimunyarira na njira ihana ta uu. Koguo nie tare last week re ni ndendaga kwendia kira giothe ndinakio nigetha ngione mbia nondu ni cigiukire ndigicike muhuko-ini. Koguo nie ngiheo namba ti namba we Worldcoin ni ukuheo address yaku, kwina kindu metaga address yaku, na acio financial agents maria maraguteithia ku withdraw ri ona umena addresses cia koguo ni ndatumirire address ya financial agent nigetha nyone takunya mwino ni njega kana ni njuru ingiuga tutikarute ciothe twambe turute ta $10 uguo kana $10 Worldcoin nitigo. Koguo ngiruta thaicio Worldcoin ni nyitete cama. Koguo wathi ku withdraw kiria wina kio ri magakwira agents aria me online ri mara withdraw kumia $100 guthie na iguru no nona ni ndaruta ciakwa 10. Koguo ndaikara Saturday Sunday Monday bia bado citire ciruma no Monday ri financial agent contact akijira atiriri ndona ni wageretie ku withdraw $10 no thaici agents aria me online ri mara withdraw kuma $100 guthie na iguru koguo process yaku nego take long. Bejuno na say you have a lot of Worldcoins withdraw ciothe nigetha process ikorwo ya na ihenya ngibiasha ciakwa ngiona nitakuditara mwitike ngimwira atiriri kwanza ndutira ciakwa 10 arafu icigento kuruta baadaye no yakinya utuku we ni athire offline ni athire kuruta wira wake yakinya utuku o tuthiaga WhatsApp with the status ngona mundu ni aragura Worldcoin imwe na 280 ngiugare tugerie kugeria ri mundu akinjira ni ndiragura koguo ndumira nigetha ngutumire mbia ciaku akinjira ndiramuhe digital dollars ciakwa indi na digital dollars 130 no ririkana ni ndutete ta 10 koguo ndakinyite na kindu ta 119 ndena 119 akinjira yo digital dollar yako imwe ri akugura na 280 koguo ngimuria nda calculate ndrona ukuhe 33,000 akinjira ngiuga reki tugerie ni undu ni twetereire guku twanoga muno nie ngikimutumira yakinya hau thenya cio tukuri mundu yake block koguo nigo scamire immediately ni undu ni ahete address yake ira ndingitumira ku send ici digital dollars dena ciore mundu uyo ri ni akwiire koguo wate ngiri ciaku ta 16 iria warutete ni undu Worldcoin wa withdraw na financial agent ri si uko na $119 waona kutoleyo $119 in form of Kenya shillings koguo madarira monaga ni ndafatire kugia na $16,000 Kenya shillings akijira ri wisho ni wate no iria wa withdrawete nani last week Saturday ri isho ni process ni undu thaici agents aria me online bado mara withdraw $100. Thank you muno ni undu wa gwitikira ugishare rugano rwaku na ithuĩ na otoguo wakeigua mwiroreri wa Muthingi TV rũu nĩ rũgano rwa mũirĩtu ũmwe ũrĩa ũkoretwo akĩyandĩkithĩtie na agakorwo akĩhũra biacara ya wendia na ũgũri wa ciringi thĩinĩ wa rũrenda rwa Worldcoin na nĩ wakĩigua o handũ hatiagaga tũrĩa nĩme ciake 16,000 nĩ cianyuire maĩ ũguo. Thiĩ na mbere na kwĩrora TV ya Muthingi nĩgetha tũkũrehere maya na maingĩ marĩa tũrĩkorogotagĩra rĩakwo nĩ Maina wa Mũcwe. Nikema na warie ni mwakeigua rugano ria rugitariĩ ni tukurikana nigetha tukiuria ciuria ni nyingi muno andu marakinyire guku bururi-ini marambia gukonia andu thirikari irari ku ni twirega gukorwo twina methina ta maya makigi Citizen gugakirwo kuri hackers makingirite na ndirone mundu gwitwo Eliud Owalo one cabinet secretary ukigimainie na maundu maya mothe akiregana na maundu mau kugati hackers na kugeria magerire na gutire ndete ya kuthwo githogo macio ni tukumurika no karibu sana mundu gwitwo Kinuthia Geithia Mukenya kimwira maritwa maku na umite kutuingire mwekwe mwe thiini wa direct kanya ni gaku miroreri wa Muthingi TV maritwa makwa taguo ndetwo njitwo Kinuthia wa Ndeia gwitu ni kuria Ndeia mwena wa Limuru county ya Kiambu na ndi muhuri wa biashara hamwe na muteti
na nĩ ndakena nĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe tũgĩthũrima marĩa maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri witũ. Nĩguo. Asanti na karibu sana. Tukunyitanagĩra na kibuku twakĩmũrĩka maũndũ merĩ matatũ ngathĩti-inĩ citũ na rĩu tũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro ũyũ na warie no ndĩia no kwega nĩ kwega biũ tũrĩ o kuo no tũretindĩka ona ciathira kara ona maũndũ maritũha no kwega nĩguo andũ matirathi kũheo ici mũgwanja cia tũhũ icio mathiĩte mũno oni araini andũ maratindĩkana ũguo mani nginya manyitane gũtirĩ mũndũ na hau rĩ hau andũ nĩ kũhehanĩrĩra mũkehanĩra magagĩkinya ũtukũ me kũndũ kũrĩkũ koguo rĩu hau ti multitude hau nĩ individual hau nĩ cari kana kĩbuku kana kĩnuthia na rĩu kĩũria tũkĩrĩ na ciũria nyingĩ mũno ndakorwo ndathoma opinion yuma hoya mũndũ ũgũgĩkĩnda nĩ ndamĩthoma nĩ uma haha tuma nawe kana Uyo aretwo Dorcas Manyasi arauga atiriri Worldcon was introduced here yet many Kenyans have already jumped into it. We need more information to know what we are getting into. We should be told whether scanning our eyeballs is safe tondu ni scan zero yo maitho and where the pictures are taken to no igwa mwiretu ucio agitariria rugano ru kinya uria arikia diru ya akabloko na icio nicio ciuria a Kenya mari nacio ndirarigwo andu taya mahitukire ku hari kaundu ugire ni ugugitwira ndatiri I'm a qualified financial advisor in this country niguo certified and licensed nema now I renew my license every Insurance Regulatory Authority and KRA na andu megwitwo Retirement Benefit Authority andu acio othe na CMA acio othe ni andu moe kibuku ekuo because I'm trained andu aitu ingi mera atiriri ungigerwo ni mundu ati he handu hena mbia the first question uria atiriri mbeca ici cio imaku wero ni mundu invest ukoria mundu ucio where are you investing my money tari kwa muhano hindi ria mundu ukakurinie akienda ku invest nituge kwa muhano agera njira ya insurance ajira ndina mbeca handi enda gwikira money market ndimwiraga mbeca ici nguthi ngure treasury bill thini wa thirikari na we ndorore ngatheti wone ni mani kuri treasury bill thie ngure body ikoragwo kuria Nairobi Stock Exchange kana thie ngure shares Nairobi Stock Exchange na ni agicenjirie ritwa cia bata tukendia tukaria faita iyo nduika twi hamwe na body icio ni hindi ya kambuni irenda ku get capital igoke koguo mbia ciaku ni uko ukimenya mbeca ciaku ciekirwo ha woka we wa offshore ngakwira nguikia mbeca ciaku offshore hana invest yona ndika twi hamwe no riu ici mbeca wa mbere nduramenya kuria iroima na kuria ira investwo na nikio nyamu ici uraigua ati mundu ni egutrade utuko na toti regulated mbeca cia mundu ucio ngiaga ku block akoya nyamu icio ciaku because in the first place are you sure that you had something like that don't sure koguo ngera andu aitu atiriri njuka narua ithiraga narua na maundu maya ni tumonete nginya he hindi magerete unfortunately he hindi magerete kanitha-ini amwe itu ni tuikarangite kahinda karaihu magoka na nyamu cieho cietagwo na ndienda ucigweta to ni ciatwiria andu hathara na njira nene muno mukerwa atikira mbeca haha igukura na kiwango giki bitcoin ti bitcoin wona wekira hau no ndwe nduroria atiriri cietagwo atia wathi ku invest ku nigukwira orori reke ndirikane nyamu ciku ciari kuona ni ciathire muno ni ritwa riora koguo uri ingenda kwira Kenyans true kwina thina tutirarega kwina thina na thina wikuo muingi no thina omuririkane ni thina wa global we kundu guothe wa keri mbeca cia tuhu ukora kuria cima wa gatatu werwo uikirire mbeca handu enda kumenya mbeca icio wabe ni uraregulate mbeca icio woka nie gwitu nie ndi regulated ni nyamu icio ithatu ndakwira RBA ni ngoka mwena waku tuigwe woni wa mundu gwitwo kinuthia wigimanye na Worldcoin ino tondu ni mandu mena ciuria nyingi no ni twakirwo cia guka na ihenya ithiagoro na ihenya iyo ni thimu ya Ugikuyu na ni njega kinuthia woni waku ni uriku wigie maundu maya mothe marahanika na cryptocurrency ciugo ici citiari kuo tene ni maundu mokite na ni technology gicenjetie na njira nene woni waku ni uriku Thengiũ muno tondu wa gweta horo wa technology horo wa Worldcoin na biashara ya Bitcoin horo ti mugeni ona gutuika ni mugeni thiini wa bũrũri witũ no andu aria makingirite digital ni horo ukoretwo kuo na muno muno ni no njuge ni target nene ni kiroraga andu aria global maingirite thiini wa uhoro wa maundu ma digital muno muno mbeu njithi na
target nene nä ikoragwo ä arutwo muno muno ma university tondu nä hahuthu muno niä gwä kahinda ngithoma uria Catholic University of Eastern Africa ithuä twakorwo nä akorean na kana biacara ä yo yahanaga o githemba gä kä kä a Wildcoin na uhoro warä kå igä rä ra waigä rä ra rä hakä na returns no rä u ndå kä na uma wa returns iria å gå kä ona no nä tweragwo waigä rä ra nä å kuona returns andå arä a gä å kä te nao tondå makä rä o arata akerä nä megå twä ra nä ma waigä rä ra nä å kuona returns and therefore tå gä kä igä rä ra kwä andå aingä na å gathiä å kagä ra arata å rä a å rarehe arata ingä å ra network noguo gå kä ona indo nyingä tå kä gä ra arata niä ndarehe arata kwana ndagä na bremu nene tondå nä macokire makä hinga kambuni na å horo å cio å gä thira na harä a twamakoraga tå gä kora matirä ho ora Wildcoin å hana å guo nä cukuru hä ndä ä yo twä cukuru tondå nä yakä igwo ä digital hatirä må ndå thå ire ciringi andå å kåigua nä å kuona indo nä å gå teng'era å horo wa Wildcoin å hana å guo thaa ici å guo ngä rora trading yao nä ĩrathiĩte igũrũ mũno in fact ona no wega regulation iyo niĩ ingiuga ĩrekwo nĩ CS no njuge nĩ ya bata mũno tondũ nĩ ũgũkora kwa enendi aingĩ waingĩra status ũkora andũ othe okorwo wĩna Wildcoin yaku nĩ ndĩragũra na ndũngĩmenya nũ legit ũrĩa ũrakĩgũra coin ĩno ũguo niĩ kĩrĩa ingiuga regulation yayo nĩ njega tondũ tũtirĩ na ũma wayo na tũtirĩ kaĩ kahingwo ta ũguo ĩngĩ yahingĩtwo thengio muno twacokereria tugithie na mbere rucine rwa muthe tukimurika uhoro uyu wigimainie na Wildcoin na ni mathina maria akenya maragithie na mbere na guikia mateta makigimainie na gutu wangi ukana ni uhoro wigie gucenjania kwa mbeca ici na angikinya gukorwo magikiblock ni tuigwa rugano ruru ruothe no kiuria ni tungirakinyite hau ha thirikari gukorwo igikinya ku regulate maingirire ku kiu nikio kiuria kimwe kia mbere na ni ugire tutanaikiria no make muno ingĩigua andũ arĩa mareka mawĩra ta maya gũkũ bũrũri-inĩ kĩndũ gĩtagwo kĩndũ gĩokire gĩtagwo liberalization ya kuga atĩ willing buyer willing seller na hĩndĩ ĩrĩa nyamũ ĩyo yokire nĩ yagarũrire maũndũ na njĩra nene mũno but no nyende gũtaski thirikari njũrie thirikari atĩrĩrĩ nĩma o ũguo Speaker of National Assembly Honorable etagwo atĩa ũrĩa wĩkuo rĩu aroririe mũthenya wa ira aroria atĩrĩrĩ how can andũ amokire makĩgerera kũ kwani are they not regulated ta utanienie mwenyewe tha ici I'm so regulated na nikio njoga license yako every year so regulated by Insurance Regulatory Authority, Capital Market Authority, RBA, so many bodies. I'm so regulated. Andũ aya ari metikiririe atia magiuka na nyamu mangihota ku delete when ni mabrokaga nigatuika deleted. Now this is not the first time. Andũ nĩ macabĩte very big losses na mageragia gũka hĩndĩ ya kwĩna thĩna mũingĩ mũno ngakiuria atĩrĩrĩ na after na anire minister aro when yaroiga nyamũ ĩno nĩ rigid na ndĩ na ũru but ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩrĩrĩ wa mbere mũndũ wothe ũkũinterfere na mwĩrĩ ũyũ waku na ti ndagĩtarĩ niĩ no ndimũ doubt akwĩre atĩ anga urute kagothi haha kana urute gacuĩrĩ haha kana ndwara kana anything niĩ nĩ ngũmũ doubt I call it medical practitioner ũyũ woka kũingĩra ritho rĩaku na nĩ ritho nĩ gĩcicio rĩ agathaka na lens yaku rĩ kana nĩ mbica arahũra kana nĩ kĩ arekĩra kana nĩ atĩ areka rĩ ngaigua andũ aitũ nĩ very unsafe na ndĩmere ũguo ndoiga hau mbere they must be very careful na kuona mbeca ici is not the end of everything kwĩna njĩra nyingĩ no mũthĩ ti mwandĩke wĩra nĩkuo njoria aronjoria niĩ ndarĩ mũrutwo wa JKU at niĩ ndirĩ mwandĩke wĩra nĩ gĩcua nyendagia na ngĩka marĩa mangĩ nĩ macarie ũndũ meaningful ũndũ long lasting ũndũ rigũ matige gũthiĩ na ũgũtũ rĩu ũngĩthiĩ haha ndĩronire ira gũgĩcambazwo kanyamũ kati wona wahũrwo mbica icio after some few years atĩ nĩ ũgũtumuma nĩ ũronire kanyamũ kau bakakuruta maithori no gatumuma rĩu rĩ watumuma kĩ mũirĩtu kana mwanake wa mĩaka 20 no mũndũ ũrathaka na ritho rĩaku niĩ no njigue ndĩ very unsafe na nĩ njũĩ ona kĩnuthia nĩ ekũigwo tondũ ritho nĩ kĩndũ very sensitive no reke twambe tũingĩre harĩ loopholes kuonaga ndiũĩ kana nĩ mũkĩonete ku access indo nyingĩ nĩ ũrabatara password maingĩ email tuka everywhere kana ni Facebook kana ni status urekira kana ni maundu we maingĩ bengi kambuni iria ikombithanagia applications urenda information are we safe twakinya ni uhoro wigie data itu tondu ni ukoraga maita maria maingĩ ona password tuge ta cia bengi oyo ũrahuthira ya thimũ gwakia thimũ guo gĩcicio gĩkũhorete iyo ni password yaku kana ni pin yaku are we safe ithuĩ a Kenya gukorwo data itu tukiana recently tuonire uhoro wigie Citizen ukirikana ni hakitwo no thirikari irakiga utie data yako wegikiura
no kiuria we ni wigua we safe ithuothe ni twaigua twi ringi handu tutiganeirio are we safe? Uhoro ucio ni ngiuga no je kwariho muno uhoro wa safety tondu ni uhoro tugikorete ku uhoro wa password naki na ni ukorete ona ukingira thiini wa app ta ici cia gwikomba wina tara twina branch na ingi au cash na ingi nyingi ciukite na ni ukora ringi ni ugibatara gufeed password icio na data yaku ingi ni ugukora ni wetio namba yaku ya gibande na mugwitie ndu ino ni ugukora ni uretio uhoro wa rihire ona namba yaku ya thimu maritwa maku me mothe na ringi ona warikia process iyo yothe ona mbeca iyo gaciaga wirago ndo na qualify no already ufidire data yaku handu hariku handu haria riu ni undu ringiuga ni ati uhoro wa password ni uhoro ni nditigirite muno tondu ni kaba kuuga uria kuri uhoro ucio ni ndiwitigirite muno tondu hihi ria wekira data ire haria ndui guthi kuthika handu hariku wana kona konse ingi ona akurogota ibande ona angi makatari gikundi mathondeka ciana korwo ikundi cia tumia kana ku ria ge ibande cianyu mundu ucio agathi na agathie biu ndite no tikumenya haria guthi kumihuthira na ni risk nene muno tondu no ithi huthike handu hangi na wikori ndio kiumira kana ona ugigithitangwo thutha-ini maundu utekite tondu ri data yaku handu hariku handu haria thank you no Kenya ingi ciuria maroria ni riri haya the way people have rushed to do the scanning is a clear indication they are after the money. Yani haha riu ni riri ni sawa ndiramenya ritho guscan ona ni ndireyuria ciuria no yo gyoka amurikithia indo ritho-ini no ni sawa ni ndiramenya ti wega no the other side ndirenda mbeca werwo atiriri ni muiritu ucio waria hali yes tutimui oiga ati uramba kuheo igana kana meri ukanywe cai ugacoka ugekirwo $56 in your wallet na acoka atutwara uri ekirirwo machi atutwara igikinya 130 na eventually ikiura he Bible neanire haha wira ucio wa nyamu icio ni wa tuhu iguru wa tuhu is 0 plus 0 plus -5 to eventually muiritu ucio turia ndamuthikiriria ni atumirite data nyingi muno kuma machi nginya umuthi yes na eventually account yake ya burokwo no horo wathira atiriri charity Bible yugaga ni wira wa mana wa tuhu iguru wa tuhu mundu ina matwa igwe mundu ina maithone ati maundu maya ni maundu ma tuhu na njuka na rwethiraga na ihenya na eventually nyamu no gutiga yathukia health yaku na etige ya kudentio nae kimuko nduma na iginya kiria kinini kuyarangania ukombe oneane utigwo tari onaki okay na nikiuria gigoka haha uhoro wigi technology ton twawaria na tukiuga uhoro wigi technology ni maundu maria maroka macenjetie magirite mari mega na mari moru is it a high time andu mafati gukoma magifundithio riu tukoru tuge technology haha na ithwe no ni undu takiri kuo ni etagwo maswala ibuka ni maundu mareyumiria marakunuka ni ihinda riu andu itu makorwo magithomithio tondu thimu cikire na ithwe moko bengi ni ciokire moko-ini mukorea tocio ndikio ahuthirie mechanism ire kuona gwitikirio ingira cukuru ndiwe mechanism ire kwahuthirite is it a high no maraingira ti ati no ucio wari umwe maikira guothe kwaja ta public university ni andu makomena ngaragu hanini atwamba magira ngaragu akoga ni ukoshunitwo ni ini hanini ni kiria nini as compared to private kuria ni tukorwo turi atindike haya tuwere kindu dia is it a high time andu makoma gifundithio uhoro wa gufundithio no njuge ni wagiriire yes ona gutuika riu mahinda maria turi andu matirenda kwirwo na thimu ino yatu thimu ici turakihuthira na mutandao technology yagituikire anja maundu mothe ati ona riria warwara ona teguthi thibitari urabatara kurora haria ukamenya ndawa iria gukihuthira riu no ni no njuge andu nimekwenda magithomithie makimenye ni kurabatara ona kindu giothe gioka ni gikiri positive na ni kiri negativity yake kana hena advantage na ni hari na disadvantage cia technology ino uguo no wega andu mathomithio uria tuikaria na mitandao ino to ni ya bata waria mane ya bata na ni miega no wega andu magithomithio nigetha tumenye safety ya data tumenye safety ya maundu mangi ona mangigoikia thina-ini uguo andu ni mabata maheo horo ucio tondu hi wake andu makioya thimu ona mari anini ona hihi tuge ni murutwo to ucio riria ya thimu atuika mundu hihi utangikirika riu no wega tukona horo ucio wa gwitara andu
andu makorwo ndi njira nyingi kihuthika na ndio meguthomithio no tondu ni kiuria kinene no korwo andu ni mathomithio nigetha mamenye uria tuguikarania na mitandao ino na makimenya na safety ya maundu ta macio riu makiri kuo ukiheana password yaku ukiheana marĩtwa maku ona kongi ni witagio nginya mbica yaku ukimiheana handu haria ugakorwo ukimenya safety yayo na map ni uragio kinya kuria location yaku na no uiyirwo tondu riria wakiheana nginya location yaku ya haria uri ni kuga mundu ucio nangikwenda no egukugira haria uri uguo no wega andu makorwo magitarwo na mamenye uria meguikania na mitandao ndi ko kirikia nderetio rihe nigetha njire andu the way acha twire the way forward ona ndirenda turikanie nayo riu uria ni ingiuga ri thomaga message cigana ona wa mbere ungithi kwi mitandao nguthi ngwaria maundu matatu koini ino ri ithuothe ni twaigua nginya muiri kiaria haria ni twaiguithaniria ithuothe ni wira wa tuhu na waingira umenye ona ni wathukia health yaku na ni wathukia nginya finances yaku na nduri kindu hindi iyo wakeri mitandao ino nayo ya ukomba mbia ri uheagwo magetaga a lot of information from your phone atugetio default mahuragira nginya andu ame call list ni yaku eni ukerwo ni Muthoni ari ni akombete na ni aregete kuria haya andu aitu na interest ugikombera ngiri 1,500 thaa ici thutha wa kiumia kimwe yuko ngiri cigana ithatu twi hamwe nie uria ingiuria andu aitu acio othe ndironire mabangite raini hau ni ngucoka ndimere kiugo kimwe wa mbere ni ati mundu wi matu ni aigue na wi maitho ni aigue ni turarutirwo mbia cia hasura fund na mbeca icio no ngithii urege ku default ndukaho atie mundu kahurirwo thimu na hari ukarihira no ka interest kanini muno ukariha no thi na mbere na gwika kaundu ni ndoigire ha last time na no nguga ringi thi woe magana mau matano rute kawira kau kanini ungihota kuruta we wa insurance thi woe magana matano gie na fare guthi kuona client ngai ni aguteithia ndunginina kiumio tonete ka insurance kamwe kana twiri we wendagia matumbi we wikaga atia tubesa tu no wone twi tunini no iyo niyo njira iria thirikari itu yukite nayo iria ingituteithia tigai guthi gucaria indo cia tuhu njuka na rua ithiraga na rua thie ingira thiini wa app ya 254 woe kingotore kana ukurify magana matano kana ngiri imwe wambirie gwika kaundu sensible na kaundu kena muturire wa maisha na ni ugutofora that is the way forward. Thank you muno messages hadiro we blame poverty and unemployment among youths kura ni page ni yakwa ya Muthoni wa Wambugu-Nyarari na no waranirie na ithu page ya Muthingi TV mundu giakajuria atiriri how was this introduced to this country Muthoni twire uhoro uyu wakinyiria ati ungigakinya gukorwo ni urandererio ihinda tariri ni mukiruku ni twanona kinya maundu megemainie na security threats makihanika riu ino ni concern ugikauga now complaints are already out after thousands of people have been screened acio tayari data yao cio gwikatia riu acio na ni anini ndwiro ni kindu thia guku andu maskanagwo na thimu ciao guku andu matura maskanagwo guku acio maraiga 350 ni I know is more than 3 million andu maskanitwo bururi more than 3 million na ni ndicemanitie nao iwe ndio utasamanitie nie ndanamona ni ithu twi thiini wa finance sector mundu ni auga kwira ni haha mundu ngi akauga atiriri ni athekia baba aliwapea 6000 bure mkakataa sasa mnaenda kumulikisha macho data ichukuliwe wala political aspect ni wayo ugiakauga the Kenya government is not serious gukinya ati andu taya andu gukinya matoikaine ni moka thiini wa bururi wa Kenya thirikari ni werorotwo tukirikio horo cio woni waku ni uriku na kihonia kingiukira ha nigetha tutigane na horo wigi world course tugutuiga uhoro wa regulation ona tukirora tukiuga ni andu ageni mokite kuruta wira ucio na wega kuga andu acio makoo mari ogi muno mahuthagira andu aguku na ukoraga taru ni ringi da introduce to ni murata na ningi introduce arata gutire hindi ukamona ground mahuthagira andu aguku we okerwo wethi unjariria andu na woka he biacara turaruta na ihana no wakihota mciayo ukerwo andu aria kurehe ni ukigia na commission uguo mahuthagira andu aguku uguo ringi ona tukigeragia kumurika ringi ni ugukora ati ni ukorwo na he haritu tondu ni ukora a Kenya itu tariu tha ici sikadu yegeri kumurikwo wega na erutani uri a Kenya itu ni ugukora ingi methina-ini ucio ugukora ni mararuta wira uyu tondu ri ni mararuta tondu gukora uri a introduce re mundu umwe no ni ngathi getha acio angi ni ndu wa networking ni getha ngiona indo thank you tukirikio horo ucio ndirakiona cabinet secretary wa interior niwe Kithure Kindiki ni arakorirwo akirugamia maundu macio maria magikoretwo magigithie na mbere megemainie na world coin na ngakiona
uge wake ni relevant security. The financial services and data protection agencies have commenced inquiries and investigations to establish oma na legitimacy yo horo yo wothe macio nĩ memendekithia make koguo no tũrĩkie na ũhoro ũyũ. Now this comes amid public uproar over the breach of citizen data safety concerns. Ciũria nyingĩ mũno ikĩũrio ũhoro-inĩ wĩgiĩ mainie na the Office of Data Protection Commission ODPC to protect Kenya's private information. Niona nĩ ndigagwo mũno andũ marutaga ko information yako gakora mũndũ nĩ anjĩra all of a sudden anga nĩ marendia kĩ anga andũ bacemanĩtie na ũkũ anga nĩ ndacinda anga gũthiĩ holiday ũkarigwo mũno ngarigwo seriously toko nĩ handũ ndathire ngĩandĩka namba na ũkona nĩ rahũthĩka ũguo. Ona ndanakonjikarĩte na mwandĩki ũmwe wa mohoro gwĩtwo Kariũki wa Ndwati na ngĩrigwo mũno message ĩrĩa yaingĩra harĩ we ĩkĩingĩra harĩ niĩ no nĩ mũndũ very different nĩ kambuni ĩho no ngĩrigwo ndĩte ĩyo marutire kũ andũ ona tũtoĩ koguo hau hena kĩũria ũhoro wĩgiĩ ndĩta itũ kana nĩ safe. Na tukirikia na ũhoro ũyũ na Harrison Kenyanjui ũyũ nĩ human rights activist na ningĩ no wakiri nĩ aragĩkorirwo agĩkiuga thirikari nĩ korwo ĩgĩkĩrora a Kenya na njĩra nene mũno makĩria maũndũ makĩgĩmainie na ndita. Tũrĩkanie na ũhoro ũcio. Na nĩ ndahe andũ way forward ũrĩa maire nĩ gwĩka realistic manner andũ matigane na indo icio to itimateithia magere njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Yes, ĩrĩa na ĩrĩa regulated by the government. Okay. Yes. Asante sana. Kĩũria kĩnene nĩ ũhoro wĩgiĩ andũ aya raini ĩno yothe nene ũkĩrora ngathĩti ya The Daily Nation mũndũ gwĩtwo Kĩnũthia hau kĩanda first page hau kĩanda biũ nĩ raini ya Kenya ciorona ũkĩraga rũcinĩ rwa tene makĩgĩra mbeca. Ũndũ wa mbere ngathĩti ya The Standard yauga kuma kũrĩ atongoria nĩ lack of unemployment iratũma andũ aya makoma magĩthiĩ raini-inĩ ici na thogora wa mũtũrĩre gũkorwo wĩ igũrũ magethe mbeca icio. Githĩ ndona ũguo nĩguo yandĩkĩte hau kĩanda. Ndĩrona. Tũngĩhũrana atĩa na mathĩna maya maragĩtũma a Kenya itũ magethe mbeca kuma kũndũ na kũndũ? Korwo thirikari yahota kũrora thirikari ikĩrĩ devolved. Tukĩhũthĩra na thirikari kana wathani wa matũũra tũhũthĩre county government. Yes. Korwo andũ aitũ macarĩrio mawĩra ũhoro ũcio niĩ no njuge nĩ mwega mũno tondũ nĩ ũgũkora andũ aya mara trade Wambugu-inĩ he kaũndũ maretetera nako makaiga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ mararazimisha gũtirĩ mũndũ ũroerwo njũgũma akerwo ũkwĩregister kĩa hinya ũrakora nĩ ũhoro voluntary nĩ ũhoro wa kwĩrutĩra na ũgũkora nĩ ũhoro wa kwĩrutĩra no twage mũno gũkĩmatindĩka. Ũguo no njuge ho thirikari yahota ĩgethere a Kenya itũ mũno mbeũ njĩthĩ mawĩra na nĩgetha rĩrĩa ona maũndũ maya tamoka andũ me busy indo maidi nĩ the boss workshop. Ũguo andũ me busy maũndũ ta maya matingĩhota kwĩingĩria thĩinĩ wamo. Yes. Niĩ no ndiramera matithimboe mbia cia acora bari marute mawĩra. No nĩ njũĩ that is not very good in the eye. Ũndũ ũcio ndũrakinya wega matũ-inĩ mao no thirikari nĩ igeretie tondũ tũtingĩhota wĩra ma andũ othe matu. Economy itũ ĩrĩa twĩnayo Kĩnũthia thaa ici ibati nĩ gũbuta ĩrabuta andũ. That's the realistic manner. Tondũ kwa mũhano we harĩa ũrutaga wĩra rĩ wĩra waku wathiĩ thĩ harĩa supplier rĩ wĩra waku wathiĩ thĩ nĩ aruti a wĩra ũkuongerera kana nĩ kũnyihia. Definitely nĩ tondũ nĩ ũrenda gũisustain nĩ ũrekereha wabici ona no ume wabici ya goro ũthiĩ raithi twĩ hamwe. Koguo thaa ici rĩ economy the way it is worldwide na nginya Kenya wide nĩ gũthiĩ rathiĩ na thĩ na ti kwenda gwitũ. Koguo ngera andũ atĩrĩrĩ nĩ tugerie ikuonje mũndũ ũngĩhota kuonjeria mũndũ ũngĩhota gwĩka kaũndũ no hote kũingĩra online iyo wandĩkĩre andũ nyamũ cia university no hote kũingĩra nyamũ wiki ũndũ meaningful na harĩa hena tũbeca twĩ harĩa na nĩ tu open bata nĩ okorwo nĩ wakombeti ũkĩrĩhe. That is the option which we have for now. Ona tũngĩka atĩa I'm a financial advisor, I'm in the market, I know the way things are. Andũ nĩ gũbutwo marabutwo wĩra mũthenya wa ũmũthĩ economy is not going towards the right direction. Na tũtiũkĩte haitũ tũheni andũ tũkĩte haha twĩre andũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma turakĩhenia andũ aitũ tũkĩmahenia atĩa na nĩo tũkona ona hau nja. Koguo rĩ andũ aitũ mũndũ ũngĩhota nĩ athiĩ acarie ũndũ rigũ athiĩ hacũra bandio kanyamũ kanini kana agĩthiĩ acarie wĩra gwa kanju mawĩra mekuo arĩa Kiambu mathi marore mawĩra kũrĩa marĩ okuo kaunti-inĩ citũ itiganĩte no twĩna tũmawĩra reke ngwĩre no nĩ namba igana arutwo marauma mathukuru-inĩ nĩ nene na nĩkĩo ndaheana options ciothe atĩ we ũngĩgeria gũcaria laki yaku harĩa ũngĩcaria rĩ ũcarie neo national government igerie no ĩrageria mũno nĩkĩo ũrona ĩkĩrehe nginya ũhoro wa fertilizer ĩkĩrehe
sukari wanyiha ni kugeria ku import ikageria maundu maria mangi karia usaidia andu mawira nanja. It's trying its level best, but hidiria kuhana uria kuhana ri he handu hakinyaga is due to unavoidable circumstances. No twende gwikona no tutingihota gwika ni undu wa maundu circumstances iria cieku kugera mundu wewe hari uri geria tiga gukua ngoro first and foremost. Ndugakue ngoro wakeri ati wakua ngoro niguo guthi maundu ni tamo caria kaundu meaningful ugiaria na nikio tukaga haha tukariria na tukamahe uhoro uria wi wa ma ndeto imwe twaragia haha matiendaga gucigua tondu matwikire negative thiazo rafadi ukombe kindu carie kaundu ga gwika we nayo ngithikwa na wira thiu carie wira we nayo ngikondu ruthika ni guteithia kweri kinu iyo no yo ngiteithia makuheaga cigana no umane ati Hustler Fund reke toni acokia nderetio tuigue woni wa kinuthia tungigweta uhoro wa Hustler Fund to ni kaba gukiaria mari ni ndiyuragie ni ndi mundu huthagira M-Pesa yakwa wega fiu no gwakora statement we ni rathoma mbeca njega no tathi kuria kwa Hustler Fund mbeca iyura he wakora he ni heo 300 ukinjire atiriri 300 ri ungiambiria vya ona bagiti ya thwiti ndikire na goro gukira ciringi 300 uguo ni no njuge tungikira ningi andu makiguthuka ya Hustler Fund andu ni mathitha magakomba ona kwi marageria makigura raini njeru ugakomba na ugakomba maita maingi to atikire verification no ni ati ni mbeca icangi guteithia ona ukombaga na ugaciuthira hu no kariganirwo nicio uguo horo wa Hustler Fund no njura kuongerera uria mundu ugwitwo murata kwa kibuku kibuku reke ndikie kuongerera maria ekugwetete mbere thini wa online businesses na tukirora horo wa Outcoin na kugurura uru wayo kana disadvantages ya biacara iyo no wega kuga no hari na maundu mega ndi murata wakwa witagwo no unjitikirie tu ndi mugeithie murata wakwa witagwo Mwangi wa Njairi aikaraga hari Kimbo ni murata wa thoma nake na ni kuma aima thukuru miaka igukire miaka 5 akahota kuruta biacara ya academic writing na ni mundu onaga indo ciake we ni ekuona mushara mwega na akahota guthie nabe uguo hari ao ni no akina maundu mangi megega gukira trading ino ya Bitcoin na ndi murata ongite kugweta atengeretie muno maundu mau ona ma Bitcoin wa Bitcoin itanagiuka na reke ngwire nyamu ne nyamu gicokia mundu gicagi ni ukuigirira indo ciaku haria no kore riri ringi nduri na kindu rigwa ni gukuguciriria maraikia kabait ugathie wongereire niguo kogo ni ndina murata njoi atindikirwo ni nyamu yo biu no muthi we muranga ndikumugweta aimera yo bia acoka muranga kwa gicagi ni undu wa gutindikwo ni uhoro wa Bitcoin uguo no wega andu makirore thiini wa biacara ukigirira to ni ta betting umenya gutire betting ikoragwo wi sure ukigirira haria uikare ukimenya ni ndagika yothe uhare uguo no wega andu makirore uhoro ucio reke njokie kiu kia kiria ngure personal experience na maundu toiga data ici thimu-ini citu ti secret ni mo is open nie ni ndambiriirie no horo wa Hustler Fund ndita kibuku ngiheo magana maigana ni nguritie mbeca icio muthi ndaheo ngiri mo na magana maigana koguo ni ekindu na ndiongereirwo ni na sisi ndicitumagira hindi ya ndaga fare ya guthi gucaria client ngacikoba ngona fare koguo ngathi ngendia ka insurance ka third party gathondeka ngiri yakwa ciringi 1000 ngari hapacio ndikani twanyitana toto mwaka urihe ciothe maundu maya mothe ni uria we ukumanyita na uria ukumona ni ne ideithe to muthi na ngiri kuma ihinda rigana atia kuma ire yambiriirie koguo ni 1 year mwaka thirikari ndininite ona mwaka charity ni tugeta mwaka o mieri iyo no iyo ni growth njega muno to no ngithi tugithio twacaguranie mweri uyu no yaraunchirwo later kidogo kana ona tukiuga ni mwaka omwe no ni financial institutions cigana igikuria na 200% kiria wakombie ni cigana kogo igatiriri maundu maya mothe maria tukorona no muthiini wa thino ni uri okumona is your own wona wawo ya positively tau ni ndawoire positively tau ona tha ici ni na karuni kau hindi ya ndakwama ndaga fare kana ndaga maguta gakomba gathi garuta wira gacoka kibuku aririri percentage ya andu anini tondu ni merega gutariria muno makionania Hustler Fund ria yahuthikire a very few percentage yahuthirire tawe aingi ni tugane hand to mouth ni kuria maririo na ngimauga kwanza ni kuheo maheo ngiheo opportunity ndi maririe ndi mathomithie no uria ndigikiheo opportunity ngiheo ndi mathomithie no riri uhoro wigi mainie na thina wa thina uria ukoretwo ku unemployment tondu ciana no iraciarwo andu no marathoma mathukuru no marakwo ni ha thirikari ibati guteithiriria Hustler Fund no ikorwo one of them na ni giteithĩtie amwe ta kibuku niki giki kingiki kana ihenya ti hinde ya gukorwo tugiciria undu ungi tondu wathi kuria immigration ciana citu irathi mabũrũri ma nanja yani twandandure meciria ni atia tungika Charity koloni no jarĩrĩrie horo cio ri
ni ndi mundu gereire thiini wa process ya university ndikuga no ndikirire tondu ni njega na no hakiri mirango ikihinguriire kugerera githomo no ni no njuge kono ni ndorio ni ngikirira kothi cia moko andu magie na kothi cia moko kaundu ngihota kuruta tondu ngi na kothi njikite journalism njikire bachelor of arts thiini wa Kiswahili na communication na ngimeja thiini wa journalism no riu umuthi ukwaria uhoro uria wi wa makuma nyume thukuru ni ndi ndakorwo ndi uhoro-ini wa journalism ndikorete ngika maundu mangĩ hihi biacara na maundu ringi tofauti muno na undu uria ndekire no ingigeria kurora andu aria mekite kothi cia moko ri mundu thiite ageka welding ni ugucinirira andu mathiite mageka uhoro wa hair dressing andu ona urakora mereka uhoro wa barbers uhoro na wa gwikira andu ndwara no wakwa ni mara indirectly kuma kaundu kau mebundithitie kando na mundu uria ungi ugutura na maratathi athia kugeria gwetha wira utakoneka ni no njuge njikirira na mwana wakwa ri njugwa ni korwo ahota ni ngageria gukimutarira kairitu ndigatare korwo kahoteke erute kothi cia moko undu angirira directly ategubatara ringi middleman kana mundu ungi ukumute broker ukumuteithiriria nigetha one mbeca andu ni mekire kothi cia moko ciana citu ni ciirwo na wagwa ringi ona weka kigeranio thie wike reke meke kothi icio cia moko nigetha tugerie kunina unemployment iyo thengio koguo ni githomo ni gwika reforms imwe thiini wa githomo ni ukuririkana miaka mithiangu ithu tugiuka gukorera system ire ari kuo mbere ya 84 itanoka ni kwari na ati mundu ima form 4 no muhaka kana form 6 no muhaka ungiathire wike na nikio andu mathia national youth service no muhaka na ungithi bururi ta US henya mwihana youth service kana Kenya Army no muhaka ogereku ni andu itu makagererio ku kia hinya aya ciana ici magererio ku ukiuma hari okoni wa university ugathi university okoni kia kuni kia kinya hau gigakinya hau aikoni wathi hari hangi ugathi no ukamba gutuike ati andu ni maraheo kothi na nikio ndaiga reform ici cia githomo na hari korwo ni magia include ruto ucio mandatory either andu makagera national youth service na angi makagera polytechnic angi makagera TVT ati no muhaka mukagera hau mwaka umwe kana miaka iri after that wa guthi university agathie mawira mau ma moko ni hari andu mari missionary hari andu mari prabas ni hari andu mari hair dressers ni andu mari uhoro wa ginya uhoro wa kuruga wathomithanagirio ku maundu mari ureka physically toguo kinuthio iga mathomithanagirio ku by the way na some of the journalists magereire ku akina Renard Mambo Butera na ari angi miaka-ini iyo kugo ni uria ingiuga reform cia githomo ni wambo wariga ni tanya muria baikira uriko-ini karigarigwo no warigarigwo riu ugethi haria mutwe waku ni ukuhinguka ta ukinuthia angiarigarigitwo ri no ko ni angiamenyete njira iria gwika ati niona ni ndina certificate mucie inya ndigo sigwetha to nie ndagikite tere na degree ngima ne ona ndire ndatumira ndinaki na maundu maya mothe ni maundu very important no ngoiga atiriri kugi na ari korwo ni ukagia na thirikari iri ukaga mundu ima form 4 mwaka uyu umwe etereire mwe mendekithia ndi ndaiguire handu ya gwetwo mwaka uyu wetereire uthi university ri ugathi ukarigarigirwo ga TVT kana ga polytechnic kana national service kana gwa bori kana riu ukiuma hari ari mutu waku akono wame na ikono kugioku no ukorwo ari undu mwega no kiuria gigoka haha o mundu ni aroka tari githomo ni githogothanu kuma hindi ya covid tugicenjia calendar turongerera mitaratara ingi ya CBC riu twi haha ni ndironire kwina category inya hakinya ni uhoro wigi kuheo mbeca scholarship kwa needy less needy tayari kwina mogaruruku maya niki kiri gituteithia biu muico-ini makiria uhoro cio wi moko-ini mugieterere no ni twetikiria ati ni magithomo ni gibatie kurorwo haya asanti nitukinye horo-ini naguo ukigimainie na uthondeki wa mawira mieke ya mawira tondu turathie kiuria-ini giki kigie niki kiratuma andu aya makorwo na raini nene uguo guthi kwamukira mbeca ici cia kuheo na maramukira ndikiwe kana magikiambia biacara kana makiria no wanyita mbeca ici uria merwo twerwo atiriri haria ni muiritu na no nyende ha ku insist na njire mundu utathiete ku itondu andu itu morani kwaga umenyo uraheo 200 ma cai ici ingi ugekirwo wareti na cio ici wekirwo wareti ukerwo ri igukura na njira nene eventually no ugatu ire tuthiero ni kinu thia ha murata we urio nire gaga ika maundu maria uramenya nirio maundu ma mureka ni conmanship of the highest order na andu itu wona wageria kumariria magithi maundu-ini ta maya matingiigua no ni matuthi aria mathikagire aria me matu ma kuigua na me maitho ma kuona ni maigua uria turamera na uria media iroiga na uria thirikari iroiga matigene na maundu mau macarie maundu meaningful asante cost of living ni mamwe ma maundu magi unemployment and high cost of living ke guthomerere kugaga gatheti haha ekugaga atiriri uhoro yuma back page
mamwe ma maundu maria maracungiriria a Kenya gukorwo na raini nene muno makiria. One, it is high cost of living and the state of unemployment. Increased state of unemployment thiini wa bururi wa Kenya. Ni twahuti horo wigie mieke ya mawira uria tungigithondeka twita thirikari ndi na igwo horo wigie iganda maundu makigimainie na urimi iganda gucokia iganda ku revive maundu macio mothe no ni tuthie horo wigie the high cost of living Kinothia. Thogora wa muturire niguo ucio na nĩ mano wambatĩte tungirora haria maundu marari na umuthi uyu haria mari nima maundu nĩ macenjetie muno na kiuria kihana atiriri o riria thogora wa muturire urathie na mbere ukiambataga hihi mishara ya andu no irambata aca hihi aria mararuta ibarua hihi mbeca ciao nĩ marongererwo no muturire no urathie na mbere no ukiambata uguo andu me desperate reke tuguthire kiugo desperate nikiona kambuni ni kuhinga irahinga aria angi makirengagwo mishara niguo na ona kora igiri nĩ cianyihanyihia ona aruti a wira tondu riu makirora haria cost of living makinyetie na ore economy githukite ugakora riu utanginyihanyihia andu akua wira ona ni ukora atiri biacara urakiruta ona kambuni yaku ni ukora handu ithondeke mbeca ugakora ni ura incur losses uguo no wega turore uhoro wa high cost of living na ndi uria thirikari ikurora maundu maya tondu ni aigite thirikari ino iho ya mugathe mutongoria wa bururi William Ruto na igite ingira he maundu ikurora makoni economy ni ngurika muno akuria andu kana mukwenda twambiririe mukwenda urio kwambiriria gucenjia katiba kana mukwenda urio gucenjia economy riu no wega tukiuge korwo hihi ni gugicenjia tondu tutigane gucenjia tondu ndungitwira mundu atari ararikia uguo no wega korwo no tukirore akihiuha arore horo wa thogora wa muturire nigetha tukorwo tugifiva andu aitu nigetha tukorwo tukimake sure andu aitu ti desperate matinaingira maundu-ini ta maya uguo turona tondu maragucirio ni kwaga mbeca na ange makagucirio tondu meindo hatiri undu mareka so uguo ni wigie gweta uhoro kuni na kihoniani giki gia Finance Act kuringana nao magikiuga Kenya Kwanza na thirikari na kihonia nikio kiratumiza kwa hiyo kihonia niki kia Finance Act no nikio kiratuma thogora wa muturire thiguru bendekithia makuro na tamange tuteithiriria atia tondu ndirona cukari ringi na hau niho kifuko aguthiete kuhutia cukari ni kuhutiria haha ringi ugikigwa gwa kahinda gokite no wega kuria cukari wagwa ri no tukina aria marakirima igwa na aria marakiruta biacara na wendia ona wa cukari no ona korwo cukari wagwa na to cukari reke tutikarore economy tari tu cukari tondu ni maundu maingi nie muno nie kiria ingiuga korwo kiagwo petrol na maguta tondu kindu giothe ni kirabatara gukideribwo nigetha gikinye ko thogora wa kindu ta maguta no hi no gikuruke thi kindo toma ni wambatite riu maita meri akwaga kari gaku mbeca iria wekiraga ugithie handu riu no ugurire maita mera higa ka gukinya uguo ni rojuga ko twagoitherio ki thirikari yageria kurora ingikurukia thogora wa maguta maundu maya mangi hi no moke merehete na maikurukite tondu maguta ngoraga maguta mambata ma affectaga maundu maya mangi mari mothe asante sana nie nani uri ingienda kuga ni ati agriculture kilimo ni uti wa mgongo wa taifa la Jamhuri la Kenya na no nyende kuga thirikari ni ikirire a lot of emphasis thiini wa agriculture na ni ngwenda gukwira ati thiini wa budget ya agriculture thirikari ino iramiongeire from 2 billion to 10 billion. It was announced yesterday by the president nigethe hote ginya kuhe farmers credit facilities ne hote gwika maria mangi hote horo wa cukari ni kwaritie hau gabere ndoigatiriri tu kwina scarcity muno ya cukari na thirikari ni irutire ati ni kugeria ku encourage farmers a cukari na njira nene ma nigetha mathi na mbere kurima but in the meantime because of scarcity etirie cukari kuma nginya kwi non-commercial countries mundu wothe ungiota kurehe cukari no ungiota kure aurehe safe sugar wenderio Kenya koguo kiuga atiriri hindi ria maundu ta mau metikirio ni mareha kindu gitagwo force of demand and supply na ciarehe force of demand and supply cukari hihi uria wendagio non-commercial countries is far much cheaper than how we do the production here as we are preparing ourselves nigetha tuote gukona cukari witu tukota gu stabilize bebe citu tukota gu stabilize nikio twitagia kumana nja na koguo igatiriri we are so confident ati cukari ni ukugwa na bebe ni ko ntura expect ni gukorwo na very good harvest na nginya kugituika gutire no guo bebe ngine ukiuma na nja na koguo ri thirikari ni reka uria wothe ngihota gukiria kurehe muturire uthi but also on the other side thirikari no irani kinidi tax ni gethe kihote gukihe farmers mbeca to riu no mwaka twikire mbeca haria hagiriire no igo ni twa increase budget ya agriculture minister ya ministry from 2 billion to 10 billion nigetha tuote ku encourage farm na ti farmer wa bebe tu ti farmer wa cukari tu ti farmer wa saiso tu ti farmer wa iria tu ni farmers othe aria me thiini wa bururi wa na koguo ona tweka uguo ri
at the end of the day thaa ici kiria tureka na ninye ngwenda gucokera kiugo giki ni ngwenda githikiririo muno ni muthingi turari wa bururi uyu we are laying the foundation na foundation ni ko very important na dionekaga no eventually na eruo no eventually andu itu ni megukena thengio muno reke tuingire riu kuria thini wa ndeia tumurike maundu mamwe ma maria kinuthia anatanya gwika thini wa ndeia koguo karibu sana tukiingira thini wa ndeia o kwa ufupi na ugitwira kani uratudania wira na utongoria uria gikoretwo kuo wa murato gwitwo Munga thengio muno na nyambirire na kugeithia murato ucio wakwa witagwo Nelson Munga wa Mbuyu uria ariwe MCA wa Ndeia na niwe majority whip thini wa county ya Kiambu niwe niwe na ni murata wakwa na utukanie ndirari thirikari ira yakiriho ya muthuri mutongi Gideon Gachara wa Gitau turagituraga nake ni murata wakwa ni turageretie gutwara Ndeia haria tungihota no Wanjiku arakiona anengere acokerie Munga kamweke tondu Munga ariho ni gucoka acokire acokerie Munga kamweke nigetha arutire andu a Ndeia wira undu ria ingiuga tondu we Munga niwe wathurirwo witikire na rimuru ni murianga kaundu kau gakuria tugacokia noguo nyambunge noguo ona gavana noguo niguo ni ukona gite kia MP turacokia muthuri wetagwo injinia Kiragu turatunya murata wako gwitwo mwe ndari thirikari ya Azimio ndu gakirigo ni kindeiga twatunyirwo kana gugigithia atia na Jubilee uguo ngageithie muikari wothe wa Ndeia makiria andu wa Dioni na tunyitanagira muno thini wa Dioni notice board ndi makinyerie ngeithi ciakwa na korono witikire na ngeithie nginya mutumia wakwa eharia githura gia 45 na kairitu gakwa getagwo Wariara maitu ekuria Ndeia ndamugeithia jeshi yothe ya Mkusa na Faris Jane Ndeia tutikiamukagirwo muno Ndeia nitamukagirwo fio na matororagira na murata wakwa na ni murata wa Muthingi TV witagwo Faris Jane ndimugeithie na kiama giothe kia Mkusa thengio muno ni twakena kunyitanira nawe ni tugwethana ni ndirenda tugakona kanya tuingire kuria thini wa Ndeia ku migunda ni gutinangia ru gutitigitwo handu mbembe ngikura na wakena mathina ma mbembe uria makiri maingi niwe mugunda ni wanyu no ni turiaririria macio na mbeu njithi tukimaririe tukirikia nigetha njuke kibuku hinge nake to kibuku nake ni agitwaro ithangagia gwenda kwariria andu anini na niyo twitaga jeshi jeshi riu irakombaini airetu na anake ndimwaririe na ndimwire ni wega twitikire gwituma hihi ringi twakihoka tweterere guteithio ni tuona Ngai ateithagia uria witeithĩtie twitikire twitume twitikire kuingira thiini wa hari ungihota tu kuhacu na wiganie na kiu kinini ukuona na tutikeingĩrie thiini wa maundu mangĩ rĩngĩ marĩa mangĩũka matũreherere thĩna biacara ta ici ya betting kana ona ũhoro wa world coin no nyende ku advice mũno andũ anini ta niĩ metĩkĩre turute mawĩra mangĩ twĩke maũndũ mangĩ marĩa tũngĩhota gwĩka na nĩgetha tũtigekore tũkĩingĩra mathĩna-inĩ ũndũ ũcio ũngĩ no njuge mbeũ njĩthĩ no wega ĩkanyitaga itemi ona gũtuĩka rĩngĩ tũgatindĩkwo mũno mũrata wakwa wĩtagwo Pauline Njoroge rĩngĩ no wega andũ mbeũ njĩthĩ reke tũgatĩkaga part rĩngĩ ona rĩrĩa tũrathura thirikari itu tondu ukoraga hindi yakinya hindi ya githurano ithu andu anini tutitikagira kumira na uri ithu mbere gukorwo twi haria ona thiini wa mitandao ukigeria ona gukihura thirikari akinya hindi ya turacagura utongoria wa gutongoria bururi witu mbeũ njĩthĩ tugetikira kumira nigetha tukanyita itemi guthondeka thirikari. Asante sana John Teguge njira ngugeithie Mike wa Ndeia my guy John Guge 016 ari mitambo-ini kinuthia ndungu akauga good morning niwe Technical University arauga a very good show Alexander Benjamin ucio producer we said good media eroreri all the from Roiro on hamwe na rata show ino thini wa studio kuma Strong Towers kuria mwena wa Mirera ucio ni Pastor Rose wageni wako sawa sana ucio ni Andhuo geithia kifuko thengio na ndero ndimugeithie nyweri I love the show ni Sam the Psalmist akiendia nyama kuria githinjiro Dagoreti asante nie ihoya riakwa ni kuri andu a marathurirwo 10 ni our principals ndimere maririkane miario yarirwo ni the late Professor Joe Saitoti that it comes a time when the nation is more important than individual na maige priorities ya bururi mbere meherie priorities yao nie ni guikihoya wakeri dirikania andu aitu nie hau ndiaga kumaririkania ati nie no ndirakendia insurance na biacara iria ndiraruta na twina investment na ni regulated ni thirikari ndio tugaga tukuhe andu ga percentage kanini ga 12% 13% which are regulated by the
na gwitũ woka nĩ tũgũcokeria ciũria koguo tũrĩ o kuo no tũrendia insurance cia mĩthemba yothe no tũronjoria na njĩra andũ aitũ kiugo kĩa mũico ũngĩhinga atĩ tigai gũkua ngoro ndau ndarora raini icio ciũrĩte andũ anini na nginya andũ akũrũ na andũ amarika maitũ mararĩ o kũu magĩskanwo koguo ndĩmere tigai gũkua ngoro don't give up there is still something you can do in this life na hote kwĩrũgamia nĩ kũritũ mũno nĩ tũramenya ũguo tũtirakĩrega nĩ kũritũ biũ maũndũ promise atwahetwo nĩ thirikari matihingĩtie but still there is an opportunity there is a spark of the light at the end of the tunnel please don't give up and may God bless you all. God bless you too. Ndagĩka ĩmwe tu o ĩmwe tu reke njigwe woni wake ndũrĩ tũkorirwo twahutia ngathĩti nawe tũkĩambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ timu ici igĩrĩ ciũmbĩtwo harĩ kũrehe mĩiguithano woni waku nĩ ũrĩkũ? Ndikuga nĩ kũnyita mbaru no ndĩna woni ũkũkuhanĩrĩria na ũcio wa kĩbũkũ atĩ timu ici ciathurwo no wega tũrore tondũ rĩngĩ ũrakora andũ nĩma ũgathiĩ kũ-represent ũrĩa wa gũthura handũ ũkĩ-represent interest ya Mũkenya kana interest ya Wanjikũ we wathurwo ĩtĩkĩra tu represent interest ya Wanjikũ na nĩma tondũ mũndũ wothe agĩthura kĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no nakorwo twenda kũhitha nĩ atĩ nĩ tũĩ maũndũ marĩa maragererwo na marĩa tũragerera thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũguo ĩtĩkĩra ũthiĩ harĩa ũrepresent Wanjikũ harĩa ũrepresent mũtumia ũcio wĩ harĩa gĩcagi agwetereire we nĩgetha ũtue matua nĩ ũndũ wake wĩtĩkĩre tu ũrepresent Wanjikũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũno mũno tũtikageri kũrora rĩhiũ na ũrĩa wagĩgũthura kana ũrĩa wagũtũma handũ hau twĩtĩkĩre tu represent interest ya Akenya. Thengiũ mũno nĩ mwangĩthio nĩ Dr. Who kuma kũrĩa Kikuyu Scotland. Nĩ mwangĩthio mũno na Pastor Simon Gachau ona mũndũ gwĩtwo Kari Steve arĩ kũrĩa bypass arauga what a discussion this morning. Daniel Jogu nĩ ngatho ona John Kinyozi wa Mastor Jessica gĩciona nĩ nyingĩ mũno harĩ mũndũ haha athekire mũno igua rĩrĩ aigua ũhoro wĩgiĩ mainie na mũndũ ũrĩa ũkoragwo na degree mũndũ wothe ũtakoragwo na degree mwaka-inĩ ũtagakorwo na degree mwaka wa 2030 nĩ agakorwo akĩhĩtũkĩra maũndũ marĩ makorwo me maritũ no aingĩ metĩkanĩria na ũhoro ũcio ndĩrona njĩrĩtwo gĩthomo nĩ kĩa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre aiko thaa ici kĩnuthia nĩ ũĩ ona appointment thaa ici ngwĩciria gĩthurano kĩngĩ tũrathiĩ na MC ũtarĩ digiri igagatobora so this is very harĩ kĩmwonjorithio Grace Wangũ yauga hau nĩ hega no Charles Vikram Mori atĩrĩrĩ arĩa mena maratathi ma form 4 rĩ mathiĩte ku ma upgrade atĩrĩrĩ gũthiaga atĩrĩrĩ is either you join the multitude which is there kana ũgĩikio nja no gũikio nja na ndageithia mũno Kimani wa Matangia wa governor he's doing a very good job thank you very much asante ndakũhingĩrĩria kĩnuthia ndonahingĩrĩria ndakerwo nĩ ngũgeithia governor wakwa wa Kiambu na MP ũrĩa mũthure kũrĩa Limuru na ũndũ ũrĩa ingĩenda kana rĩendekithia rĩrĩa ingĩenda kũigĩrĩra rĩkoniĩ andũ a Limuru makĩria andũ a Ndeia nĩ harĩ barabara ya rami ĩrĩa yambĩrĩirie harĩa handũ hegwĩtwo gwa Koinange ĩrĩa kũnyitithania Ndeia ĩcoke no ĩngĩ ĩgwa Koinange harĩa ũguo hakuhĩ na Ng'amba kwa Nyama barabara ĩyo ĩgũthiĩ nyitithanĩtie matũra maitũ itũra rĩa Ngoirobi na itũra rĩa Kĩawanda ĩcoke thiĩgere nginya harĩa Ndiunithi nyitĩri ĩngĩ ya maĩ mahiũ ũguo niĩ no nyendekithie hoe mheshimiwa witũ mũthure MP Engineer John Kĩrago Wachege wĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra barabara ĩyo tondũ hihi nĩ kĩrũgamĩte na nĩgetha maũndũ marĩa matigarĩrĩire wĩtĩkĩre gũtindĩka nĩgetha barabara ĩyo ĩrĩke na weka ũguo aikari a Ndeia aikari a Ndioni na aikari a Limuru handũ ya rũma nĩ megũkenio nĩ ũhoro ũcio no nĩ gũgĩthiĩte mbere rĩrĩa ndokire kũu gwetagwo Ndeia ng'ombe na gũtiarĩ nĩ kũrainĩirwo nĩ mũini wĩtagwo Banema Raj Banema no arainĩire airĩtu a Ndeia thiĩ kana kenĩ tũgĩcoka tũkĩinĩrwo na hana atĩ ndĩkwarĩria ndete wĩra gũkĩra mbe ndio ni ngoragwo prohibited nyimbo imwe na mau wa mĩbira harĩa nĩ MCA wa Gĩkũyũ rĩ ndiakĩmũgeithia mũno na MP ũgwĩtwo Kimani wa Icũng'wa ndiakĩmũgeithia mũno othe ndiakĩmageithia MP wa mũgeithia tondũ nĩ ageithia ndiĩ hĩndĩ ndoka hanga kũgeithia Kimani wa Icũng'wa tũtigĩtwaranaga kisiasa no ndoka ha tondũ we mũmbunge wakwa rĩ ndĩmũgeithagia Kamau nĩ my personal friend Kimani wa Matangi nĩ my personal friend othe nĩ ndĩmageithagia tondũ watongoria kwa arĩa meho gwa kahinda gaka na Bible ĩnjĩrĩte ndĩmatĩe thank you mũno asante mũthuri acoka Gĩkũyũ ageithie nĩ mũthuri wĩtagwo Kamau wa Mbere we pia wa mheshimiwa Icũng'wa nĩ arutaga wĩra mwega mũno nĩ nyonaga CDF yaku ĩkĩheanwo kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire
na gikosko kodi yake mani wa icungwa ni horo wigi gakuheana CDF o kodre tekarite tigwo ni horo wa ni kadira kirega kari ari jarikire ni thaithatu rũcinĩ ngaicokia ngatho tuma na ndereti njega mũno na kĩrũthia wa kũrĩa Ndeia na mũndũ gwĩtwo Peter Kĩbũkũ wa kuma kũrĩa Kikuyu tugacokia ngatho cihandĩte wega thaa ithatũ niĩ njĩtagwo Muthoni wa Wambugu na nĩ njũ no tũgwethana na asanti sana kunyitanĩra hamwe na inyuĩ Ngai amũrathime na maũndũ marĩa mothe mũgĩkaga no tũkuonana reke njikie na ngĩcokereria tũgũthiĩ na mbere na ikeka rĩa kerĩ rĩrĩ tuga nĩ kũrũnga ithegenjwa nĩ andũ arĩa matoĩ maũndũ biũ na ti kũremwo na ti kwaga kũmenya no nĩ mabatara andũ ta inyuĩ mamarũnge mamonererie njĩra icio nĩcio ithegenjwa ona ni ndĩgĩthegenjwa hakinya nĩ wendio wa insurance koguo no ũndare ndĩgĩthegenjwa hakinya nĩ maũndũ megiĩ ũteti koguo no ũndare icio nĩcio ithegenjwa asante sana tũgũcokereria Mutorera-inĩ ũyũ nĩ gũtongana na andũ mĩthemba yothe anini akũrũ akeni na amwe maihoretwo nĩ ihoru no harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩruka ta mwana nĩ ndatwĩkire so embarrassed na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom ndakĩmenya ngoma nake tikĩhĩ ndakĩmenya nake ngoma tikĩhĩ Nikio niĩ Njeri wa Mwangi tukĩte na tabarĩra ya rũgano rwaku kagĩa na kamweke ga gũtwĩra marĩa wanagerera na gĩthomo kĩrĩa wathomire kũrĩ macio mothe nĩ o Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Mũthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema. Hihi nĩoĩ nĩrĩ marĩtwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahũthĩkaga. Nĩoĩ makinya ma gũkinyũkia nĩguo wone kĩhoto gĩaku kana kĩa mwana waku. Kĩhoto kĩa mwĩkwĩrwo nĩ kĩrĩkũ na tũngĩgĩkinyĩra atĩa? Tabarĩra-inĩ ya watho kĩgeri-inĩ tũgakũhe kahinda ga kũria kĩũria na gũtũhe woni waku. Na nĩkĩo marathi makoragana na nĩkĩo marathiĩ nginya makoraga ciana ici urihite nyumba ri wina freedom ya gwika mundu mothe to nyumba yo ni yaku nurihite nyitanagira na niĩ your lady wa itherero wa Njoroge thĩinĩ wa tabarĩra ya watho kĩgeri-inĩ tũthome na tũhĩge hamwe ici ciĩgiĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gũkũ kwa Mũthingi TV arĩkĩo kĩhumo gĩa gũtherema. Twĩ barabara-inĩ tũgĩtuĩkania ng'ongo na ng'ongo gũtigĩrĩra we mwĩroreri witũ wa tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa ũmatho nĩ twakũrehera ũtaũkĩru thĩinĩ wa biacara. Ĩno nĩ tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa ũmatho ĩrĩa tũrĩ kũrehagĩra mũthenya wa gatatũ kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 3 cia ũtukũ gũkũ kwa Mũthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema na niĩ ngĩkũrehera ngetwo Muthoni wa Wambugu-Nyarari. Levi Property Deal Limited nĩ marakũrehera Shina Gardens Phase 3 na ĩrĩa ĩrĩ matu o hau mũtu wa Mwaki Shopping Center. Shina Gardens ĩrĩ o mita 100 kuma barabara nene ya Masinga Kivandini bypass na kilomita 3 kuma tauni nene ya Matu. Gũkũ nĩ kwega gwa kũigithia mũthukuru wa mũtu wa Mwaki Primary oro hamwe na secondary ĩrĩ o hau hakuhĩ. Thitima na maĩ mairima marĩ mũgũnda-inĩ ũyũ. Mĩgũnda ĩno nĩ ya thogora mũbacĩrĩre amwe na ciringi 275 no wĩgwatĩre kĩea kĩa 50 by 100 na ũrĩhe deposit ya ciringi 80,000 icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6. Gũthiĩ kuona mũgũnda nĩ o mũthenya wa Wednesday na mũthenya wa Saturday kwanjĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ.
tucerere wabici-inĩ citũ Ruiru View Building ngorofa ya kerĩ opposite Cooperative Bank Ruiru Town, na no tũhũrĩre thimũ kũgerera 0700 39 31 15